Onjoria makiuga cia Kenya itirarũgama, Akenya makĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ kĩharo gũkũngũĩra timu ya bũrũri Harambee Stars. Njenga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda nduka itiganĩte cia kwendia nguo cia mũbira. Endia mũbira magĩthiĩ kuo o ta nguya kũgũra nguo cia timu iria marũmagĩrĩra, no aingĩ ao mekinyĩtie kũgũra nguo cia timu ya Kenya. Ta nduka ĩno kumana na wĩingĩ wa agũri, mwene agĩte wiki o tiga kwamba kũgayũkania agũri, amwe maikare nja arĩa angĩ thĩiniĩ, mathirathira gũkaingĩra angĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano. Nimekuja leo kununua t-shirt ya Harambee Stars na kesho tunatokelezea kusapoti timu yetu, kuwaunga mkono, wajue tumesimama nao. Tuna expect good news from them. All we want is win, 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 nothing else. Yes. Nimebeba kadhaa, nimebeba ya rafiki yangu, ya girlfriend yangu na yangu. So pia wao lazima waingie kwa uwanja. Hata mimi nimefurahia sana, Wakenya ni wazalendo, wamejitokeza vizuri sana kuchukua hizi jazi za Kenya. Hiyo inamaanisha kwamba kesho tuko hapo Kasarani in full force. Lazima tu support team Kenya, lazima tusimame na Kenya vizuri kabisa, na tunawahakikishia kwamba kwa hii venye tumechukua jazi hapa tunaenda kuwin game ya kesho, na team Kenya iko sawa, fans pia tuko sawa, tunatokezea kwa wingi sana kesho. Mwena ũyũ ũngĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mĩhang'o yothe ya kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN nĩ ĩrĩkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩgĩakwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na wathi mwerũ ũũ atĩ gĩtirĩ na ũtiganu na iharo imwe cia Ngeretha. Ona kũhana ũguo, onjoria arĩa mendagĩria nja wa kĩharo gĩkĩ nĩ marutũrũrĩtwo amu gũtirĩ ũgetĩkĩrio gũthiũrũrũka akĩendagia indo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio kuma njũgũ, igwa, mandathi na ingĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Thutha wa wetereri munene na mihango yothe riu kurika ya mbitika cia CHAN, riu maitho mothe marorete uria bururi wa Kenya ugwika mbitika ciao cia mbere na bururi wa DRC Congo. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo gia Kasarani, njitagwo Njenga Wambui. Na tũrĩ hau President William Ruto nĩ acereire timu ya bũrũri ya Harambee Stars rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩ kambĩ-inĩ yao ya meharĩrĩria ya Kasarani itemi-inĩ rĩa kũmahe rĩũmĩrĩria na kũmonia atĩ bũrũri wothe ũrĩ thutha wao rĩrĩ matũmĩtwo itambĩtĩka-inĩ icio cia CHAN. President amacereire na ciĩranĩro mama makĩrĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 600 mahota gĩkombe kĩu, nao mbĩtĩka mahota o mũthaki akaheo ciringi mirioni 1. Monica Njoki wa Njeri ena riboti makĩria. Harambee Stars mareka meharĩrĩria ma mũthia mbere ya kũhingũra gĩcibao kĩa mbĩtĩka cia mũbira cia CHAN iria cigũthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ makĩambanĩra njata na bũrũri wa DR Congo rũciũ mĩaraho. Marĩ meharĩrĩria-inĩ maya nĩ momĩrĩirio nĩ President William Ruto handũ-inĩ ha bũrũri wothe kũrĩa amerite atĩ makĩria ma Akenya mirioni 50 kaihwa na gaicũkũrũ marĩ thutha wao. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars and our slogan is Stars must win. Na tondu mwana uri kio ndagaga muthambia, President amereire kimanjika gia ciringi mirioni 1 hari o muthaki hari o mbitika mekuhota. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. Na maga kuhota kana kuhotwo. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. Na makinya final cia mbĩtĩka ici amereire makuona mbeca methambe nacio. If you qualify at the finals, 90, yote total 600 and something million. Sasa mjipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? We have a deal. Mbĩtĩka ici cirathaganio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania ĩgĩcuhũra njeki magĩthimana hinya na Burkina Faso, rĩrĩ Kenya ĩkahingũra na DR Congo, mathimane hinya na bũrũri wa Angola, Morocco na Zambia. Mbĩtĩka iria cigũthakwo mweri mũgima kuma ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri thĩinĩ na nja wa iharo cia Kasarani na Nyayo kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN igakorwo igĩtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte makĩria ma maabitha a borithi 2,000 nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma mwanya kwa ihinda rĩa ciumia 3 na nĩguo kũheana ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũranyita ũgeni raia a mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ici makĩria. Ona mbere ya biringi ya mbere ihuhĩtwo, rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa mabũrũri marĩa mananyita ũgeni mbĩtĩka cia CHAN. Maabitha a ũgitĩri marĩ cemba kona-inĩ ciothe cia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kagua mara ya pili ile facilities iko kwa Nyayo na Kasarani na tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Kwanza tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. Icera-inĩ ritũ iharo-inĩ ici nĩrĩo rĩkĩrĩte mũkonde ikĩro cia ũgitĩri ũrĩa thirikari yambĩkĩte. Kwa mũhiano, arĩ kamera cia CCTV na iria borithi arĩa maracihũthĩra matibatio na gũbucia. Mbica iria iratũmwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici nene cia borithi nyũmba-inĩ ya Jogoo. Just to give that commitment that there will be adequate coverage for those who would want to walk into the stadium. As long as you have the ticket, we give you the assurance that we will make sure that you are able to safely come in and go out. Oho ũgitĩri wa ageni kuma mabũrũri ma nanja nĩ mũgacĩrithie ũũ wega hamwe na Akenya arĩa makeyumĩria kugĩrĩria timu ya Harambee Stars na borithi othe arĩa mehokeirwo ũgitĩri makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine, kuwaeleza sehemu wataenda. Mbere ya mashabiki mokĩte kũrũgama na timu ciao marĩambaga kũhũrwo biriceni nĩ maabitha a borithi mena ũhĩgĩrĩru na to kĩharo-inĩ gwiki no nĩ nginyagia hoteli iria marakoma oro hamwe na bara iria maragerera. In our local matches we carry a lot of things, whether they're vuvuzelas, whether they're whistles, we beat drums, particularly the fans of Gor Mahia and AFC. In this particular context, those falls on the list of prohibited items that we don't want you to come with into the stadium. Mĩhang'o ĩno ya ũgitĩri ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nginyagia rĩrĩa biringi ya mũico ĩkahuhwo. Nao mũndũ ahũndũke na kwao kuona mũgeni nĩ rũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. The land of Harambee, tunainuka pamoja. Tanzania is ready, nguvu ni moja. Pearl of Africa, welcome everyone. Mohoro macio megiĩ CHAN tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera o ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka iharo-inĩ. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra riboti ingĩ nĩ atĩ icera rĩa President wa kana Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa Juma rĩu, kuria onekete agithiũrũrũkio nĩ President William Ruto, kurerikana kana kũririkana riri wa thingira ũcio nĩ rũrumũrĩte ndereti, andũ makĩruta mawoni matiganĩte makĩria ma ũteti. Amwe marauga mbica ya ũrata gatagatĩ ka aya erĩ magĩceracera thingira-inĩ wa Iregi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ateti matakoragwo na ngũrani. Amwe makauga mararagĩra ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027, na wangĩ makauga nĩ gũcokia ndũgũ yao ya tene. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi ena riboti makĩria. Yes, Mr. President. Salama sana. Mambo namna gani? Mbica cia President wa kana Uhuru Kenyatta kuoneka thingira-inĩ wa Iregi rũcinĩ rwa Jumaa tarĩki 1 mweri wa kanana, rita rĩa mbere kuma ehera wabici, nĩ ũndũ ũtumũrĩte mĩhuhu na ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ matamenyete ararĩ gĩikaro-inĩ kĩa ngwatanĩro ya EAC na SADC gĩa kwarĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. No ndereti ĩno yakĩrĩirio ona makĩria nĩ mbica cia thutha ũcio, kũrĩa Uhuru arathiũrũrũkio nĩ President Ruto akĩonagio mĩako ya kũhe thingira wa Iregi ũthiũ mwerũ na riri mwerũ ũrĩa ũrĩ kuo, makĩoneka gũtheka ta ũrĩa matũire marĩ wathani-inĩ mbere ya ndũgũ yao kũgagata. Haha araceragĩrio kũrũrio kuonio State House ũrĩa ĩhana rĩ, nĩho rĩu haragĩire na political angle ya andũ gũkĩenda gwĩtaũra ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa mekuona kwagĩrĩire. Na ũndũ ũcio no wega, tondũ wĩna ũndũ wa ũteti na wĩna ũndũ wa wĩra. Ũteti nĩ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ mũbange. Ona wona ũndũ ũcio ũgĩkĩka ũguo tarĩ ũndũ wekĩka kwa mũnyaka, ũkoragwo ũbangĩtwo, ũgathugundwo wega na nginya ũgabangĩrwo ihinda rĩaguo. Mbica ici no iraruta ũma wa ũrĩa kwĩragwo atĩ gũtirĩ ũthũ wa gũtũra ũteti-inĩ, amu ũkoragwo ũrĩ mũthako wa thũ wa ngũthwe, o mũndũ akĩgeria kũgitĩra mwena wake. Ũteti nĩ maũndũ marĩa matwĩgiĩ niĩ nawe. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtwĩgiĩ kĩngĩtũma tũnyitane, na tũngĩnyitana maũndũ maitũ no magĩrĩre hanini. President Kenyatta ena kwĩna expose ĩno ĩrekĩkĩtwo ya kuga nĩwe mwene Express Highway, na atĩ mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩrĩhwo nĩwe ũrĩhagwo. Kwĩna cira ũyũ wake wĩrĩga kwĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ atĩ mathirĩ make mathuthurio. Koguo onake ena gĩtũmi kĩngĩtũma ende magĩe ndũgũ na president, tondũ president ena political power ya kũhoreria maũndũ marĩkũ. O ta ũrĩa President Ruto nake nĩ mũteng'eria ũũ atĩ ndangĩthũra kuongerera ũrata wa President Kenyatta at a time when kũrerĩkana atĩ mũndũ ũrĩa angĩ face political opponent 2027 strongest nĩ ũrĩa warĩ minister wa Kenyatta, Dr. Fred Matiang'i, na ningĩ gũkerĩkana atĩ Dr. Fred Matiang'i akarũgama nginya na kĩama kĩa President Kenyatta, no ona no akaheo political support nĩ President Kenyatta. Mathabu-inĩ ma ũteti wa mwaka wa 2027 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherũka bũrũri-inĩ, mbica ici no irahũthĩka gũtambia ndũmĩrĩri, na mũno mathabu-inĩ ma ũteti wa kĩrĩma. Na rĩngĩ no akorwo nĩ areciria President Kenyatta no akorwo na sway ĩngĩ ĩngĩtũma rĩngĩ angĩthiĩ kwaria rĩngĩ agĩcokererwo nĩ party, onongorwo ti yothe ya kĩrĩma. Macio mothe nĩ angle iria andũ mangĩenda kuonania. Kũrĩ andũ amwe maroya ũhoro ũyũ ta igũtha kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president wa Ruto, Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa nĩwe mũng'ethanĩri wake mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ. No ogĩ a ũteti marona ũndũ ũyũ na ritho ngũrani. No gatagatĩ ka maũndũ maya mothe, ũma wa marĩa marathire na mbere thingira-inĩ wa Iregi ũkirĩte ngoro-inĩ cia President wa kana Uhuru Kenyatta na mũnyiti ũgeni wake President Ruto, amu no kũhoteke no ihinda maragĩire narĩo rĩa kũririkana thiriti na ũrata wao wa rĩrĩa marĩ wathani-inĩ, ona gũtuĩka ũteti-inĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ũtarĩ mũbange. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wangũi-nĩ tondũ wa riboti. Ona rĩu tũkwamba tũikirie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwainĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Apostle Julius Subi of Exploit Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Sindio, nataka Mkenya. Na ndĩrenda gũgũcinda. Ngũtigaga kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ njĩkaga. Lakini si hata ukishinda yote, prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckoned me from heaven's open door. at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nä twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. OCS wa Nyahururu nĩwe Isaac Mutus nĩ atumũrĩte ndereti ĩgiĩ wagĩrĩru wa atumia rĩrĩa marĩ kana arĩa marĩ maabitha a borithi, akiuga atĩ ta hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga maabitha atumia nĩ marĩ na guoya, noguo ma OCS nĩ marĩ na ihinda iritũ kũbanga wĩra wao ceceni-inĩ iria irĩ na maabitha kana iria maabitha atumia marĩ aingĩ gũkĩra arũme. Nĩ mĩario ĩkũmithĩtio nĩ maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩ mĩario ĩkũmithĩtio nĩ maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa mateteire itemi rĩa maabitha atumia harĩ gũthingatithia watho. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga mĩario ĩno ndĩrĩ na mũthingi oro wothe. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratũcokia na thutha thabarĩ ĩrĩa atumia maumĩte gũkorwo makĩandĩkwo wĩra wa borithi na mawĩra mangĩ na gũthathaũra itemi rĩao ũgitĩri-inĩ wa bũrũri. Hĩndĩ ya mũcemanio wa Jukwaa la Usalama kaunti-inĩ ya Laikipia Jumatano ya kiumia gĩkĩ, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kwarĩrĩria ũkinyanĩria wa ũgitĩri matũũra-inĩ, nĩrĩo OCS wa ceceni ya Nyahururu Isaac Kimtus arekereirie mĩario ĩrĩa ĩtaũkĩte ta ya kũnyararithia maabitha a borithi atumia. Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%. Iandikwe wanaume so that wakati ya kazi, lakini juzi ya 25 ya Gen Z, kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station wote, hata 77 hata 77 niliambia wakae. Akiheana itũmi ciake, Kimtus augĩte maabitha atumia rĩmwe nĩ maremagwo gwĩtiria moritũ marĩa matũnganaga namo makĩng'ethanĩra na mogwati, ũndũ ũrĩa maabitha atumia mareganĩte naguo kaimana. Because unakuta mwingine anatapika, anatapikia helmet. So inakuwa kazi mingi. So ningeomba percentage iwe kidogo so that at least in a station, in a station unakuta wanaume wengi, listen, unakuta afadhali huo wanaume wengi kuliko wasichana. Mĩario ya Kimtus ĩgĩkũmithio na njĩra nene nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũtambũrĩte itũmi rĩa atumia honge-inĩ cia ũgitĩri, akiuga ona bũrũri ũrĩ merutanĩria-inĩ ma kuongererithia mũigana wa atumia rũhonge-inĩ rũrũ. You can't say we cannot hire women. We have a constitutional responsibility tufike 30%. Saa hizi tuko only 14. Bado tunang'ang'ana tufike 30%. Somebody stood here akasema ati lady officers wakuwe wachache. In fact, afande, I would request wakuwe wengi. Murkomen augĩte rũhonge rwa borithi ti rwa arũme oiki, ĩndĩ ona atumia marĩ na itemi gũtungata honge-inĩ citiganĩte, kuona onao marĩ na ũgĩ, hinya na ũtaũku wa wĩra. Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mukokoto Forest. Yeah. So ana ubaya ni ile tu haku communicate vizuri. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri gũkũmithia mĩario ya Kimtus rũkiuga ũcio nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe na ndũratwarana na mĩthingi ya rũhonge rũrũ. Tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja, maana every gender ako na kazi yake ya kufanya, si ni kweli? Na tukifanya na moyo tunakuwa tuko sawa sawa, sio? Mbere ya bũrũri wĩgwatĩire wĩyathi, atumia nĩ mahotete kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa mũtumia wa mbere Elizabeth Nyarwai oirwo mĩaka-inĩ ya 50. Ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩĩrutanĩria kũingĩhia mũigana wa atumia rũhonge-inĩ rwa borithi, mũigana ũyũ no mũnyinyi kuona atumia no gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa maabitha othe 116 a borithi bũrũri-inĩ, na maabitha atumia matikinyĩte ona 15,000. Ithabu rĩrĩ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ĩrĩa yathĩrĩirie rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari gũtibatiĩ gũkorwo na ũingĩ wa atumia kana arũme makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tugithi mwena wa gĩcũa-inĩ, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Mombasa nĩwe Mwambili Mwagondi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate kwa ihinda rĩa thikũ 4 bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu aroiga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Mwambili ũrĩa ũrakomete thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Mombasa kũrĩa arakoretwo akĩrigitwo kumana na mĩnyamaro ĩrĩa kũratuĩka atũngirio nĩ amũnyiti mĩgwate Tanzania, egwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombatha kwandĩkithia ndũmĩrĩri, no OCS wa ceceni ĩno arega ndũmĩrĩri yake yandĩkwo. Kũringana na wakiri wa Mwambili, ceceni ĩno moigĩte matirĩ na mahinya ma kuoya ndũmĩrĩri ya Mwambili. Thutha wa gũkorwo orĩte kwa ihinda rĩa thikũ 4 na kũrĩa acokire kuoneka mũthenya wa kiumia atiganĩirio kaunti-inĩ ya Kwale gũkũ gĩcũa-inĩ, rĩu Mwambili Mwagondi aroiga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president. Nimenyimwa kuandika OB hapa. I've been denied a chance to write an OB, and now I have to depend on my lawyers for the next step of action. Mwambili oigĩte arĩa mamũnyitĩte mĩgwate mamũhingĩrire nyũmba bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa mamuohire maitho na kũrĩa mamũragia ciũria ciĩgiĩ thirikari ya Kenya. Na kitu cha msingi ambacho walikuwa wanataka kujua tu ni mimi Mwambili niko na shida gani na Rais Ruto. Hilo ndio jambo ambalo walikuwa wanataka kujua zaidi. Mimi niko na shida gani na Rais Ruto. Oho aroiga andũ aya arĩa mamũnyitĩte marĩ a Kenya na mamwĩrire atige kwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ wathani wa bũrũri wa Kenya. And these people were Kenyans because mimi nimeishi Tanzania muda mrefu, wa Tanzania najua lafudhi yao na lafudhi za Wakenya nazifahamu. Yaonesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya Wakenya kule. Mwambili ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Mombatha kwandĩkithia ndũmĩrĩri aroiga nĩagĩrĩirio kwandĩka ndũmĩrĩri, wakiri wake akiuga OCS wa ceceni ĩno oigire matirĩ na ũhoti wa kwandĩka ndũmĩrĩri yake. We've been with the OCS today to ensure that Mwambili has recorded a statement, but according to the OCS, they do not have jurisdiction to receive the complaint, but we are not going to end it here. We are still going to follow up on the same. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Mombatha hau nĩ tũkwamba tũikirie oro hanini, no tũgĩcokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Ndũgathiĩ kũraya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Onde at 30 njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa, kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra ngita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30. Nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ makwendagĩria kĩndũ kĩega magũtwaraga njĩra njega na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ twacokereria rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kocha mũnene wa timu ya Harambee Stars nĩwe Ben McCarthy augĩte imwana ciake nĩ ciĩharĩirie wega gũkorwo ikĩng'ethanĩra na DRC Congo harĩ ngucanio ya kũhingũra gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia CHAN mwaka cia CHAN iria iranjia gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngucanio ĩno ĩgathakwo thaa 9 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa captain wa Kenya Abdul Omar orĩtie a Kenya makeyumĩria na njĩra nene nĩguo kũhe timu ĩno mayũ. We all do know that we need to perform because we are playing at home. So I think there is no pressure. You know, we have been with them for a long time. We know they've seen how they have been playing. So I think they will do good, and I hope they're not going to be scared with the crowd. But I believe in them. The coach believes in them, and yeah. And for the fans, I just want to tell them that they have to come in numbers to support their country, because at the end of the day, we're going to do our best so we can win. And also, as I said before, we want to make a history so that the trophy stays in Kenya. You know how well the preparations have gone. We can put all those practice into tomorrow's game and give just a great spectacular of the tournament, embracing this huge opportunity for every single player to play at the higher level. But yeah, most important is for us that we settle well and we give the fans something to cheer about, and hopefully we can be the better team come tomorrow between the DRC. Kũngĩ nakuo timu ya thukuru wa St Joseph kuma Kitale nĩyo njorua ya bũrũri harĩ mũbira wa magũrũ wa imwana thutha wa kũhota Musingu na bao 1-0 harĩ ngucanio ya faino ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ mĩaraho. Bao ĩno ya mumwe ĩbungirwo kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa free kick na yaigana kũmatua njorua cia mwaka ũyũ. Gũkũ mwena wa airĩtu thukuru wa airĩtu wa Butere nĩguo ũinũkirie gĩkombe thutha wa kũhota timu ya Mandira orona bao 1-0 ĩrĩa ĩbungirwo nĩ Metrin Kitavi kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Na kwa mwena wa volleyball thukuru wa Kwanthaze nĩ ũhotire gũtetera gĩkombe kĩrĩa mainũkirie mwaka mũthiru thutha wa kũhota Kesogon na seti 3-0 harĩ ngucanio ya faino. Gũkũ mwena wa arũme Cheptil onayo nĩ ĩhotire gũtetera gĩkombe kĩrĩa mainũkirie mwaka mũthiru thutha wa kũhota Malava na seti 3-0. Na hau niho tugukorwo tugitirira mohoro maitu ma Inoro hwaini, no ririkana wona ciehanda thaa 3 ni tugukorwo tugicokereria haha na mangi maingi maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV. Na ririkana muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumamothi nirio tukoragwo na ndereti ya miciĩ itu, na umuthi tugukorwo na mutarani witu Mwangi Kagondu Junior tukiarĩrĩria makiria ciĩgiĩ ũreri wa ciana makiria mahinda-inĩ maya marĩ thukuru. Na ririkana no ukorwo ukiaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku. No kwa ihinda rĩrĩ ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nĩ tũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu Gĩcaũ gwa Bondo, na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ mwingi ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake, icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima ũrĩkie kũrĩha. Ngiri ici 300 tikĩanĩke mwena ĩna rĩndĩ title D, na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Surprise! Surprise! Naftari, gũkũ nĩ kũ tũrĩ? Kwarwo atĩa mbona gĩthingithia? Wagĩra. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati. Bahati. Naikuru. Nĩ ndagĩka 25, 25 minutes kuma Naikuru town nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni. Eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Sindio, nataka mwa Kenya. Na ndĩrenda gũgũcinda ngũtigaga kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ Lakini njĩkaga. si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Hello, Anuja hana atia? Ndarĩ na ũru ona twĩ mũciĩ. Thank you Ngai. No nginya ũrarĩ mũmaku. Ĩĩ, niĩ rĩu ndĩrarĩ mũmaku mũno. Nĩguo, twĩ cukuru mũrata wakwa ndaiguaga wega. Ndarĩrire mũno kũmũkĩra. Anuji nĩ mũrata waku wa hakuhĩ. Ĩĩ, ta thikĩrĩria. We nĩ ũgwĩciria atĩ rĩu mami wanyu no agĩe mũrata? Ĩĩ, mami nĩ ndauga atĩ Anuji no mũrata. We ũroria nĩkĩ? Aca, no kũũria tu. Ona reke njarie nake. Haya, mami, rĩu we aranĩria na guka. Bye. Mbere ya kwĩciria, we rĩu rora mĩbango ya bamĩrĩ yothe. Ĩ nĩguo baba. Ingĩka atĩa? Ũmenye andũ othe maratinda makĩnjĩra njagĩrĩire gwĩciria ũhoro wakwa na ngorwo ngĩtua matua mothe ndĩrĩ o nyika. No mũtumia akoragwo na ngoro nene. Ona agĩkoragwo agĩciria ũhoro wake, no ĩkuĩte ciana. Andũ no mone ciana na nyina marĩ na ũtiganu. No ũmenye mũtumia. Ciana cikoragwo ihana ta imwe cia ciĩga ciake. Onake tũcio akĩrĩ hamwe nawe. Na niĩ ndĩ haha nĩgetha ngũteithĩrĩrie. Ndĩ mũteithĩrĩria waku. Ũmenye rĩu niĩ njĩrire rira atĩ ũmũthĩ ũtukũ ũgũikara kwa GK. Ngwĩciragia nĩekũndakarĩra. No ndanarakara. Wĩ nama? Ĩĩ. No wĩ ũmwe ũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ tũciragia. Na akarora ciana wega citanoya ikinya rĩũru. Ithuĩ tũkoĩ wĩ mĩtugo mĩega. Wĩkaga ũũ na wĩrutĩri mũnene mũno harĩ ithuĩ. Ti mũndũ ũkũringĩrĩria. Nĩ mũtũrĩre mũtũrĩre waku. Thiĩ na mbere na wĩke ũrĩa meciria maku marakwĩra. Devika rĩu we augaga atĩ reke mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Ona wathiĩ na mbere na gũikara kwa Anuj, ũrĩa ũgũkorwo na thĩna nĩ ũndũ waku gũikara kũu. Onawe rĩu ikara kũu ũtarĩ na wagagu, nake Anuj aikara atekũgiĩka ona hanini. Ndĩna ma nĩegũthondeka maũndũ. Koguo rĩu Anupama, ndũkamakio nĩ andũ, wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu amenye atĩ Anuj nĩarabatara mũndũ hakuhĩ nake. Njĩra rĩu GK egwĩka maũndũ maya arĩ wika. Nasi nĩwe ũkũruta wĩra ũcio. No rĩu Anuj kũrorwo nĩ mũndũ wa bamĩrĩ nĩ ũndũ mwega mũno. Anuj no aremwo nĩ gũkwĩra. Ũmenye rĩu nĩaragũbatara mũno. Anupama wathiĩ na mbere na gũikara nake, hegũkorwo harĩ hega harĩ we. Gũthikĩrĩria itua rĩa ngoro yaku. Mũndũ ũrĩa rĩu akoragwo na ũũru ngoro-inĩ yake, ũũru ũcio no ũrĩtuĩka wa kũmuma. No ũrĩa ũtakoragwo na ũũru ona ũmwe, we ndahotaga kwĩyaria rĩrĩa arahinyĩrĩrio. Ĩka ũrĩa ũrona kwagĩrĩire. Rĩu Toshu nĩeharĩirie gũkũrehera irio. Nĩngũrenga. No wega baba, nĩtũkwaranĩria. Gĩa na mawega. Mwathani, thengio. Ndĩratũrĩte hoete kwa ihinda inene atĩ mũthenya ũmwe ũgakinya nyone bamĩrĩ yakwa ĩkĩrũgama hamwe nani. Rĩu rora wone bamĩrĩ yakwa ĩrũgamĩte hamwe nani. Thengio. We nĩ ũramenya atĩ rĩu niĩ ndiũĩ marebeta ta Anuj, ona ndiũĩ kũhũthĩra ciugo nditũ. Njugaga maũndũ mahũthũ ona nyitaga maũndũ mahũthũ. No ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe menyaga wega, atĩ gũtirĩ ũĩ wa rũciũ. No ũmũthĩ nĩguo njũĩ na nĩguo ndĩrona, na kwoguo njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩyaria. Niĩ rĩu nĩngwaria na Anuj na ndĩmwĩre atĩ rĩu nĩndĩharĩirie gwĩciria ũhoro witũ, gũtwara ndũgũ ĩno itũ ikinya rĩngĩ. Nĩngũmwĩra atĩ nĩndĩrenda gwĩciria maũndũ mau wega. Mwathani ndeithia. Ithuĩ nĩtũkuona Malvika oka. We rĩu nĩtwarie wĩgiĩ Anupama ũrĩa rĩu egũikara nawe nginya rĩrĩa ũgũcokia hinya. Ho kũgweta Anupama gwika gwatũma ũthiũ waku ũkenge. Ithuĩ nĩtũĩ atĩ mũrwaru arathiĩ acoketie hinya wake. Baba nĩkĩ ngerekano ta ici rĩu ũmenye na mũndũ mũrwaru tani ti njega, ti wega ona hanini. Ndĩrauga ta kĩrathimo, no rĩu ti ndwari. Ngai atũmĩte iroto citũ cikinyanĩre cirĩ ciothe. Ti citũ, nĩ ciaku. Niĩ ndĩna ũma atĩ ndingĩrota kĩroto ta kĩu. Ĩĩ nĩ ndĩrĩ ndarota ũguo rita rĩmwe. Kuma hĩndĩ ĩyo njiguaga ũũru. Nĩ njũĩ tigana na kĩroto kĩrĩa nginya ũtarerĩgĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu niĩ rĩu na Ngai tũrabatara kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ waku. Niĩ ndĩrehoka atĩ Ngai nĩegũtũma iroto ihinge. Ĩĩ onake Ngai nĩoĩ atĩ iroto ta ici gũtirĩ hĩndĩ ingĩhinga. Nĩkĩo kĩratũma eke maũndũ na njĩra ta ĩno. Tene rĩu niĩ ndeciragia atĩ ndigũtũra muoyo thutha wa gũcemania na mĩkora. No rĩu ndĩrona thutha wa gũcemania nao niĩ njokie ngatho. Thengio mũno. Rĩu GK kwaria ma. Niĩ rĩu ndĩreciria gĩkeno gĩkĩ gĩa thikũ 2 kana 3 matukũ tũrĩ niĩ ndĩrona gĩkĩega mũno gũkĩra kĩa mũtũrĩre. No ũĩ gĩkeno gĩkĩ kĩa ihinda gĩgũtũra kaimana. Aha, gũtingĩhotekeka. We ndũngĩhota kũmenya. Inyuĩ erĩ no mũkorwo hamwe, gũtirĩ ũngĩmenya. Tũtirĩ erĩ, tũrĩ ana. Ana? Ndĩrageria kuga we wĩna Toshu. Niĩ twĩna Toshu tũtirĩkũroraga hĩndĩ ciothe. No nginya thiĩ obici. Toshu ena mũtumia na mũtũrĩre wake. Baba nĩ ũĩ atĩa? We rĩu ndũrĩ mũndũ mwĩthĩ, koguo ndũkarie mĩario ta ĩno. Hĩndĩ ciothe geria kwaria kũringana na mĩaka yaku. Anupama aroka gũkũ nĩgetha akorwo akĩndora na njĩra njega. Na rĩu kwaria mĩario ta ĩyo mbere yake ndirona arĩ wega. We rĩu ndũkagerie kũmũturithia ngoro. Rĩu niĩ ndagũthaitha ndũgeke ũguo. Wehorera. Niĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa batiĩ gwĩka. Rĩu ndakwĩra wĩke ũrĩa ũkwenda gwĩka. Rĩu horera na ũgĩe wetereri. Haya. Rĩu niĩ baba ngũrie harĩ ũndũ wĩrĩte Anupama? Uff. Rĩu kwa ihinda rĩrĩa rĩu we wetereire Anuj. Anupama. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Itura rĩrĩ rĩtagwo Rangaranga Girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Muri wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩ wĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ caiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩĩ. Na tondũ nĩ ndakĩrĩ na athii rĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. Onawe no wĩgwatĩre broti gũkũ Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tũkũigĩire nĩ kĩngĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cina gataitũ kamwe kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndũkaharĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. क्यों नहीं लगे Rĩngĩ Anuji nĩ eigĩrĩire kana etoro. Niĩ ndikwamba kũmũgia. Reke hũrĩre GK. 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 Anuj, rĩu nĩkĩ ũreka? Kana ngũithie box ĩno kĩmahĩtia na mbica ici ciothe ciharagane rumu-inĩ ĩno. Rĩu Anupama ũyũ angĩhĩtia menye. Ndiũĩ rĩu we gwĩciria atĩa. We ũrathumbũka nĩkĩ? Niĩ ndigũkũria ciũria ciothe. Rĩu nĩ njũĩ. Akorwo hena ũndũ ũrenda ngwĩre we njĩra. No no ngĩaga kũnjĩra ũmenye hena gĩtũmi. Gĩtũmi kĩho Anupama. No rĩu niĩ ndeheta ndikuga gĩtũmi kĩu nĩ kĩrĩkũ. Ona ihenya atĩa rĩrĩa niĩ ngũgĩa kanya. Ngũtigĩrĩra ndakwĩra ma yothe. Rĩu wahiũkĩra mbica ici uma hakuhĩ kũgũa. No rĩu ti atĩ hauma handũ haraihu mũno nĩgetha ngorwo ngĩoya ngari ĩndware. Wathiĩ na mbere na tũmaũndũ tũu ndikwaga gũkũnegenia. Rĩu ndauga nĩ sorry Anu. Rĩu box ĩno yagwa kĩmahĩtia na mbica ici ciaharagana thĩ. It's okay. Hatirĩ thĩna. Nĩguo. Haya, ingĩra. Ĩĩ. We rũgama. Haiya. Nĩkĩ? We nĩkĩ ũreka? Nĩ ũkwĩrĩtwo ũhoro wa thiũrũra no ndũngĩthikĩrĩria. Mũndũ ũmĩrĩte mũtwe nĩekaga maũndũ ta maya. Ĩ Marvika, hatirĩ thĩna. Rũciũ gũgathererũka ta ũrĩa kũmenyerete. No ũgakorwo wĩ mũthenya mwerũ na wa magegania. Rũciũ rĩu niĩ nĩngahe bamĩrĩ yakwa ndũmĩrĩri njerũ ĩrĩa onao ene matangĩrĩgĩrĩra. Nĩ thengio Marvika. Ũhoro ũrĩkũ? No Sharati ndagĩta Marvika nũ? Na nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio Marvika enaguo? Ũrĩa arekua nĩ mũndũ ũcenjetie. Rũciũ kĩroko. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera, sere bila kavagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Onde at 30 njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra ngita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30 nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Surprise, surprise. Naftari gũkũ nĩ kũtũrĩ kwara atĩa mbona gĩthingithia gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Bahati Bahati Naikuru nĩ ndagĩka 25 25 minutes kuma Naikuru taũni nginya itũra rĩa Bahati. Tũrenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igĩrĩ. Okay. Ĩni eroreri aitũ rora, tũrĩmaga mbembe, tũrĩmaga ngano, tũrekĩra beacon ngano-inĩ, na gaka nĩ kanya gaku ga kwĩgwatĩra mũgũnda mwega, mũgũnda mũnoru. Nayo nayo hũra thimũ namba 0758 70 70 50 kana wandĩke kiugo Bahati ũtũme kũrĩ 21404. Hesop Properties, a culture of trust. Atiriri wathio mona kubai iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie na gatigwe rugamite ngai ndiri undu yeka ndiri undu yeka ona ĩgaretwo igũrũ nĩ kagogo. Gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. O ũrĩa maturaga itĩ kaĩ kũrĩ angĩ na kĩraturĩrwo gũkũ na pocket spring. Pocket springs nĩ irĩkũ nacio? Ndigũgĩkuonia. Ĩ nĩ ũkũigua pocket spring ĩti wĩyo kũhotha kũhotha na mĩaka waigana ĩigana mũgwanja. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Na wagũra ngondoro tũgakũrehera o gwaku mũciĩ hatarĩ marĩhi. Na ngũithie box ĩno kĩmahĩtia na mbica ici ciothe ciharagane rumu-inĩ ĩno. Rĩu Anupa oya ngĩhĩtia menye. Ndegwa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo deworming thutha wa mĩeri ĩigana ihinda kwa ihinda? Mĩeri 3. 1 2 3 4. Ona Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Hihi nĩ ũramenya nĩ ũmĩrĩte? Rĩu we. We. Rĩu we ta njĩra wanjĩrĩirie rĩ, gũthiĩ na ngoro yaku guoko-inĩ. Rĩu gũcoretwo tatu ya ngoro guoko-inĩ. Oh. Rĩu ona ti ũguo hena twana ndĩrakorire handũ tũracoraga tatu ndĩrekora niĩ. Nĩ wega ti njũru. Thengiũ. Ũyũ ona ndwĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ na ũrũgamĩte haha na nĩ ũrahanyũka rĩu ũmenye no nginya wambe ũhurũke. Rĩu ingĩra oh mwendwa. Oh, ũndũ ũrĩa ũtigarĩte rĩu no gũthondeka rumu ĩno. We rĩu ndũkamake, niĩ nĩ ngũmĩthondeka, amba ũikare thĩ. Aca aca aca, wethiĩ na mbere na kũmũrora wega na niĩ thondeke rumu ĩno. Nĩ ngũmĩthondeka GK. We karĩ kĩ ũrũngiĩ nĩkĩ? Rĩu amba ũikare thĩ. Wewe mwana mũnini, ndagĩtarĩ nĩ akwĩrĩte ndũkambe gũthiĩ na we rĩu nĩ kũhanyũka. We wagĩrĩire nĩ gũthikĩrĩria. Rĩu ũratheka nĩkĩ? Ũreciria atĩ? Niĩ rĩu ũmenye, niĩ ndĩreciria maũndũ mangĩ. Ndũkamake ti ũndũ mũnene ũguo. Ũreciria atĩa? Ũmũthĩ nĩ ũingĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndĩrauga ũingĩrĩte nyũmba-inĩ yakwa. Nyũmba ĩno yothe harĩ niĩ ũmenye nĩ mũtũrĩre wakwa. Ũmenye nyũmba ĩno harĩ niĩ nĩ kĩndũ gĩothe. Ĩtiguo. Cai waku ũnyue. Thengio. Kinjar ngwĩre, rĩu ũmenye kambuni iria ithuĩ twacagũrĩte nawe ndũmĩte marũa o kũrĩ igĩrĩ tu, icio cierĩ. Tocu niĩ rĩu nĩndĩraigua ndĩtĩĩte nawe. No niĩ rĩu gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Kwaria ma we rĩu nĩ ũrageria. Mami augaga ithuĩ tũbatiĩ kwĩrutanĩria harĩa tũngĩhota. Macio mangĩ tũtigĩre Ngai, hatarĩ nganja tũreka ũrĩa gũbatiĩ. Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra. No rĩu ndĩna nganja. Niĩ rĩu ũmenye ndĩraigua ta ndĩna mũnyaka mũru. Rĩu Kinjaro ũmenye Ngai angĩgeria kũndũĩrĩra niĩ ndingĩona wĩra. Wow, wa wa. Ndĩrageria kuga atĩ kũngĩkorwo na wĩra no ũrutĩke. Kũhana atĩa? Mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrutithania wĩra na mũciari wake thĩ ĩno ng'ima no arute wĩra o wothe. Nĩ wega ũguo. Koguo rĩu ndũkagĩe na wagagu. Ĩĩ waria ma. Ithuĩ no tũnyuanĩre gacai hamwe. Ĩĩ, reke ngarehe. Toshu, wathiĩ mũciĩ kwa Anuj no gũkorwo omena wĩra ũkorwo hau akĩnyua ndawa ciake. Nguona arĩ wega ũmũteithĩrĩrie na mamu wanyu nĩ egũkenerera nĩ ũndũ waku. We nĩ aramakĩra mũno Anuj. Cũcũ horera, nĩkĩ? Rĩu onake mami arĩ kũu. Ĩĩ nĩguo, mami nĩ egũtũhũrĩra habatarania ũteithio wothe. Samat, kana we ũgĩthiĩ. Kinjar mena Toshu me busy makĩnyua kahũa. Ta marore. Ngũhota atĩa gũthiĩ? Nĩ ngũthiaga cukuru ya gũthũngũtha ona Nandini arĩ kũu. Rĩu we no ũtũme mama. Onake ndarĩ kuo nĩ auma. Rĩu no ũgũthiĩ kũu. Ha cũcũ we rĩu no ũtũme mama. Ekuoya mathaa 3 nĩgetha akinye kũu. Ingĩhota atĩa kũmwĩra athiĩ nĩgetha rĩu ateithĩrĩrie Anuj? Toshu ndagũthaitha thiĩ. Cũcũ niĩ nĩ ngũthiĩ ndũkamake. Nyita, ici nĩ ndawa cia ruo. Thengio. Anupama, niĩ rĩu ndĩna ũma atĩ GK nĩ aharĩrĩirie rumu yaku. Wĩ mũnogu no ũthiĩ ũgakome. Anu. Rĩu we Njĩra kana wĩna thĩna o wothe nĩ ũndũ wa gũikara gũkũ. We nĩ ũrahinyĩrĩrĩka. Rĩu wauga ĩ hatirĩ na thĩna, nĩngwĩra GK agũcokie Niĩ mũciĩ. ndirenda gũthiĩ kũndũ. Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. We ũtũire wĩrirĩirie kũrĩma gũkũ kwa mawega nĩ tũkũrorete tũrakwenderia ĩka ng'ima hwa na 300,000 gũkũ Mwingi ũkarĩma ũkarĩma ũkarĩma. Na tondũ Nairobi mĩgũnda ya kũrĩma nĩ yathirire, ũka gũkũ ũrĩme watermelon, mababaĩ na ũige tũbũri. 300,000 ti kĩa nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe na wĩna ready title deed. Na rĩu yo ũtarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwetheire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩho hau nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu ĩka na thogora wa 175,000. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, Roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ, makwenderia kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Si ndio nataka mwa Kenya. Na ndĩrenda gũgũcinda ngũtigage kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ Lakini njĩkaga. si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ngatho cia mwanya muno nĩ hwainĩ ũngĩ mwega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Magetha Smart. Gũkũ tũkaga gũthomithania na gwĩbundithia ũhoro wa indo ngũrani ciĩgiĩ mĩgũnda. Koguo ĩno ti tabarĩra ya mũrĩmi tu, nĩ ya mũrĩmi hamwe nawe, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrĩaga gwaku gĩkorwo kiumĩte mũgũnda-inĩ kana nĩ arĩmi makoragwo magĩkũrĩtie. Koguo ngũnyite ũgeni mũthenya wa mũthĩ kana hwainĩ ũngĩ mwega nĩgetha tũcanjamũke. Nĩ gũkũ nĩ kwa Magetha Smart. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue, ndiũkaga ndĩ wiki, nĩ ngoragwo na arĩmi na mũtaaramu. Tũmanyite ũgeni, karibuni sana. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Magetha Smart. Gũkũ tũkaga gũbundithania ũhoro wa maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ng'ombe cia nyama. Nĩ twĩkĩte season ya ng'ombe, season 1 and 2, no ũmũthĩ tũramũrĩka mũno ng'ombe cia nyama. Nĩcio tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Magetha Smart. Rungu rwa gĩtĩ kĩa mũrĩmi hena namba, mũrĩmi ndutĩra namba ĩyo ũmĩrore, tondũ namba ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩcagũrwo nĩ macini citũ nĩgetha tuone arĩmi arĩa tũgũkorwo tũkĩũrania nao ciũria hwainĩ wa ũmũthĩ. O mũndũ wothe na namba yake. Haya, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũkũingĩra thĩinĩ wa macini citũ ikorwo igĩtũcagũrĩra mũrĩmi wa mbere ũrĩa ũgũka twambĩrĩrie kũrania ciũria cia ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama. Namba ĩmwe ũkakinya haha ũguo. Haya, tũcoke macini-inĩ citũ nĩgetha tũcagũrĩrwo mũrĩmi wa kerĩ. Namba 6. Hau nĩ hega, reke itũhoe twĩtane na igũrũ mũhĩrĩga wa Sara naguo we mwena ũyũ ũngĩ, tiguo? Haya, reke tuone mũrĩmi wa gatatũ no. Namba 7. Ĩni nĩ hega. Oe thiĩ nginya haha ũguo. Oka mbere ndũgacoke thutha mũno. Mbere ũguo, ona ũguo hau hau. Haya, ĩ hihi rĩ mũrĩmi wa kana no. Namba 11. Ĩni. Ithabu rĩu ngwĩciria nĩ rĩega ũguo, mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega o mũrĩmi akorwo akiuga rĩtwa rĩake, kũrĩa umĩte, na atwĩre nĩ mũrĩmi wa kĩ na kĩ. Na tondũ tugaga ladies first rĩ, tũkwambĩrĩria haha. Mũrĩega inyuothe? Ngwega. Njĩtagwo Gladys wa Maina, nyumĩte Mũkũrwe-inĩ, itũra rĩa Kariara. Nĩnĩmaga ng'ombe cia ndegwa, ngarĩma ndũma, nĩnĩmaga marigũ na mbembe na mboco. Haya, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Gladys. Aha. Mũrĩega inyuothe? Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Njeri, nyumĩte kũrĩa Kandara, itũra rĩa Mũtitũ. Ndĩ mũrĩmi wa mbembe na mboco na nyama, na ndegwa na ng'ombe cia nyama. Thengiũ mũno, tũke mwena ũyũ ũngĩ. Mũrĩega inyuothe? Marĩtwa makwa njĩtagwo Harrison Nginga, nyumĩte kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, itũra rĩtagwo rĩa Wacee. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, mbũri, ngũkũ, mbembe na mboco. Uga nĩ Harrison Nginga. Ĩĩ. Haya, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Nginga. Aha. Mũrĩega? Njĩtagwo Steven Maina wa Magondu. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe, mboco, mbembe, nyanya kana horticulture mũtukanio. Nĩguo. Na rĩrĩa itakũrĩma rĩ, nĩ hunjagia. Nĩ ũhunjagia. Thĩinĩ wa parish wa Kĩrĩrwa kũrĩa Kandara. Nĩguo. Kanitha-inĩ wa ACK. ACK. Ĩĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina, nĩ mũrĩmi na mũhunjia. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ kwa Magetha Smart. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega ga gũkorwo tũkĩũrania ciũria, na kĩũria kĩa mbere nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Gladys. Gladys, ndũkamake mũno, ndũkamake mũno, no tũrie tũhũthũ o ũguo ũguo nĩguo. Tũraria ũhoro wa ndegwa cia nyama, ĩtiguo? Kĩũria gĩaku Gladys nĩ rĩrĩ, ndegwa ĩrĩithĩtio wega rĩ, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kiro ta cigana ũguo? Kuma 200 kilos. Kuma 200? Haya, kĩũria kĩu nyambe njũrie mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri, ndegwa ĩrĩithĩtio wega ici cia nyama yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kiro ta cigana ũguo? Kuma 600. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri nĩ amenya, mũndũ ũgwĩtwo Gladys nĩ anyihia mũno. Tũmũhũrĩre irũhĩ. Kenyambe njũke mwena ũyũ ũngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Nginga, ndegwa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo deworming thutha wa mĩeri ĩigana ihinda kwa ihinda? Mĩeri 3 kwa ĩtatũ. Nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Maina, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega biũ ya kũgirĩrĩria ngũha thĩinĩ wa ũrĩmi wa ndegwa? Kũhuhĩra, no ũhuhĩre. Kana ũgacenjanagia kũrĩa ũrarĩithia ng'ombe. Thengiũ mũno, nĩ amenya, tũmũhũre irũhĩ. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Gladys no tũkiro anyihia, atũnyihia na 200. Korwo nĩ anjĩra kuma 400 kwambata nĩ ingĩamũhera. Koguo Gladys, reke ngũhe kanya ga kũgeithia andũ erĩ, andũ erĩ nĩgetha ũke haha ngũtuge. Nyambe ngeithie Mũthuri wakwa ũrĩa ndigire nĩwe Shadrack Maina kũrĩa mũciĩ na ciana ciakwa ciothe. Mageithĩke. Ĩĩ. Ndũgĩũke haha ngũtuge. Rora harĩa. Ndũkĩrore harĩa mbere. Ndikerwo rora ikara ũguo njikarĩte. No ũguo njikarĩte one ũguo. Nĩgetha ndikerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũratathi tũcore ndĩrakũnengereria. Nĩ njega. Kũrĩa Gladys Rũhĩa agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Yes, ucio ni uria wamba kucokereria gĩtĩ gĩake hanini nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys. Nĩ ngwĩciria thikũ ici nĩ mũrona nĩ tũkunderetie twoka tũgĩkunde oro tũrathiĩ tũkĩambatagĩra ciũria cingĩingĩha twathiĩ tũkĩongagĩrĩra nĩguo. Rĩu koguo arĩmi hau nĩ bidii yakwa nĩgetha at least ũgĩkinye semi finals ũgĩkinye finals irathiĩ ikĩongererekaga. Rĩu koguo thaa ici tũkwamba tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Sindio, nataka mwa Kenya. Na ndĩrenda gũgũcinda. Ngũtigaga kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ njĩkaga. Lakini si hata ukishinda yote, prize yote inaenda kwa nyumba moja, sindio? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nĩ twacokereria gũkũ kwa Magetha Smart mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wa ũrĩmi kana ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama kana ndegwa cia nyama na mũndũ ũgwĩtwo Gladys nĩ wamba gũcokereria gĩtĩ gĩake. Rĩu thaa ici kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri, njĩra kũndũ kwĩrĩ gũkoragwo na bei iria njega biũ cia ndegwa, cia kwendia ndegwa. Kiambu. Na Murang'a. Murang'a. Haya. Njuke mwena ũyũ kwĩ mũndũ gwĩtwo Nginga. Nginga. Ndenda uhe kũndũ kwĩrĩ kana reke njuge counties igĩrĩ iria wendia wa nyama cia ndegwa bei ĩkoragwo ĩ njega biũ. Laikipia. Kajiado. Mũndũ ũgwĩtwo Nginga atwĩra Laikipia na kũ? Kajiado. Na Kajiado. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina. Maina, nĩkũ kana nĩ kaunti irĩkũ igĩrĩ bei cia ndegwa cia nyama ikorwo igũrũ biũ gũkũ bũrũri-inĩ? Kũrĩa ũngĩendia nyama ndegwa mũno mũno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkũ Nairobi na kũndũ gwĩtagwo Gĩcũa-inĩ na kũrĩa Mombatha. Nĩ amenya, tũmũre irũhĩ. Nĩ gũkũ Nairobi na gĩcũa-inĩ toguo twĩra kũrĩa Mombatha. Kĩũria kĩu rĩ kiuma kĩaũ? Kiuma kĩa Njeri. Njeri, geithia andũ. Ndũtige, ndwambe ũtige gũka, ndwambe ũgeithia andũ erĩ. Njeri, atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrora? Aya, geithia andũ erĩ ũcoke ũke ngũtuge. Wa mbere nĩ kũgeithia mũthuri wakwa Bernard Ngaruiya na twana twakwa na aciari akwa othe a mĩena yerĩ. Ndĩmere nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ Magetha Smart na nĩ kwega. Aya, thank you. Ũka ũguo, ũka haha mbere. Enda gũtũhithĩra ka dress na nĩguo gekega. Ka dress akĩrĩ mwaki. Rĩu rĩ, kana we wĩ sawa ũguo? Ndũngĩeherera? Ndũngĩgeria? Ĩyo nĩ njega? No, tondũ akinya semi finals tiguo gĩke. Tũmũrore irũhĩ rwega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Wathiĩ ũkĩambatagĩra maũndũ magoka makĩagagagĩra, ĩtiguo? Kahinda kangĩ kega ka arĩmi aya me gũkũ makorwo makĩũria ciũria, ciũria iria ciothe megũkorwo makĩũria mũtaaramu witũ oka haha nĩ egũkorwo agĩcokia ciũria icio agĩtũbundithagia. Na rĩu koguo mũrĩmi ũrie kĩũria o gĩothe, tondũ kĩũria kĩrĩa ũkũria kĩrũgamĩrĩire nginya mũrĩmi ũrĩa wĩ hau mũciĩ ũrĩa ũtangĩhota gũkinya haha, nĩguo icio ingĩ nĩ tũcokagia ciũria thĩinĩ wa social media citũ. No kwa ũmũthĩ rĩ, nũ ũroria kĩũria kĩa mbere? Kĩũria kĩa mbere. Aha. Mũnengererie, ikara thĩ, horera, horera hau. Ane, nyita microphone yaku na ũmĩkuhĩrĩrie ũguo. Mũrĩega. Kwega. Ngwendaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmaga ng'ombe ikaywo matũ? O, nĩkĩĩ gĩtũmaga ng'ombe ikaywo matũ? Kĩũria kĩega mũno. Kĩũria kĩngĩ o gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩa ng'ombe. Ha marĩtwa nĩ Kĩmani kuma Mũtitũ. Ngwendaga kũũria mũtaaramu atĩrĩrĩ, nĩ mũthemba ũrĩkũ mwega wa ndegwa wa kũrĩithia nĩ ũndũ wa nyama nyingĩ? Nĩ mũthemba ũrĩkũ mwega wa ndegwa wa kũrĩithia nĩ ũndũ wa nyama nyingĩ? Mũrĩega arĩmi. Kwega. Ha marĩtwa njĩtagwo Margaret wa Mbui wa Mwangi. Ngwendaga kũũria mũtaaramu ũhoro wa ndegwa ici, ĩrĩa nĩ ndegwa ĩrĩkũ, ndegwa ĩbatiĩ gũkorwo na hĩa cigana atĩa? Okay. Size ya hĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩigana atĩa? Mũrĩega arĩmi. Kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Kebeba wa Mbuthia kuma kũrĩa Kainĩ Mũkũrwe-inĩ. Ngwendaga kũũria kĩrĩa ngirigaca, nĩkĩĩ gĩtũmaga ng'ombe ĩitĩke guoya, tũnyamũ tũmĩrĩaga tũgaitĩka ta mũtutu guoya? Oh, nĩkĩ kĩu kĩrĩaga ng'ombe ĩgaitĩka guoya? Ngwĩciria ngirigaca nĩ waigua mũtaaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno nĩ kũhe rĩtwa rĩu. Nĩ wahe rĩtwa rĩerũ rĩa gwĩta ataaramu aya. Mũrĩega inyuothe. Nĩ kwega. Ha marĩtwa njĩtagwo David Mũturi. Kuhĩrĩria microphone. Ha rĩtwa njĩtagwo David Mũturi kuma kũrĩa Kariara. Kĩũria gĩakwa nĩ irio irĩkũ njega he ng'ombe ya nyama? Ya nyama. Ũngĩhe nĩgetha ĩkũhe nyama nyingĩ. Ĩgũkũhe nyama, nĩ irio irĩkũ njega cia kũhe? Nĩ irio irĩkũ njega? Cia kũhe ng'ombe cia nyama. Ha, ũria kĩngĩ? Ũria. Mũrĩega inyuothe. Nĩ kwega. Njĩtagwo Teresia Njeri kuma Murang'a. Ngwendaga kũũria nĩkĩ gĩtũmaga watigithia kũhe gacaũ iria thutha wa mĩeri 3 ũkona nĩ gacoka na thutha? Kĩũria kĩega, gacaũ gatigithio kũnyua iria nĩkĩ gacokaga na thutha? Kĩũria kĩngĩ, hena kĩngĩ? Hena kĩo mũico ũrĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Wairimu Ndirangu kuma Mũkũrwe-inĩ. Kĩũria gĩakwa ngwendaga kũũria nĩkĩĩ gĩtũmaga ng'ombe citinio hĩa? Yes, kĩũria kĩega mũno, nĩkĩĩ gĩtũmaga ng'ombe citinio hĩa? Na hena kĩũria kĩngĩ, ndikũingĩrĩria kĩũria. Mũrĩega arĩmi. Njĩtagwo Agnes Muthoni Ndung'u. Ngwendaga kũũria nĩ cumbĩ ũrĩkũ mwega wa kũhe ng'ombe cia nyama? Aha, nĩ cumbĩ ũrĩkũ mwega wa kũhe ng'ombe cia nyama? Hena kĩũria kĩngĩ? Haya, Icio nĩcio ciũria iria ciagĩkorwo ikĩũrio nĩ arĩmi aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩ na ma nĩ makũrũgamĩrĩra we hau ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria gĩaku. Mũtaaramu witũ nĩ egũka haha atũcokerie ciũria ici na acoke atũbundithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kana ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama. Rĩu rĩ, tũkwamba tũikĩrie hanini, tũgĩcokereria tũgũcokereria na finalists hamwe na mũtaaramu. Ndũgathiĩ haraihu. Si ndio? Nataka Mwakenya. Na ndĩrenda gũgũcinda ngũtigage kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ Lakini njĩkaga. si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Agũri gũkimanĩrĩra matuka-inĩ kũgũra nguo cia mbĩtĩka cia mũbira cia CHAN. We want it to be not just the first time we are hosting CHAN, to also be the first time that we win as Kenya. Harambee Stars merĩirwo ciringi mirioni 600 mahota mbĩtĩka cia CHAN. Tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Ũgitĩri kũgacĩrithio Nairobi rĩrĩ barabara imwe cikũhingwo nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici cia CHAN. Na OCS wa Nyahururu gũkĩrĩrwo nĩ kuga namba ya maabitha borithi atumia ĩnyihio. Nĩtwacokereria rĩu twĩ thĩinĩ wa finals na arĩmi aya ndĩ nao, mũndũ ũgwĩtwo Nginga na mũndũ ũgwĩtwo Maina. Nĩo ndĩrakorwo ngĩũrania nao ciũria ciĩgiĩ ũrĩithia wa ng'ombe kana ndegwa cia nyama. Ndĩna kĩũria kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nginga. Nginga, nĩ breed ĩrĩkũ ya ng'ombe cia nyama ĩrĩa ĩkoragwo ĩtambũrĩkanĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ? Hostin. Haya. Maina, nĩ breed ĩrĩkũ ya ng'ombe cia nyama ĩkoragwo ĩtambũrĩkanĩte mũno gũkũ bũrũri-inĩ? Twĩna Borana, twĩna ĩngĩ ĩtagwo Swahili. Nĩ amenya, tũmũhe irũhĩ. Agota iria cierĩ ndĩ nacio nĩyo Borana na Sahiwal, nĩguo? Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Nginga akorwo ũgĩtambũra kana ũgĩgeithia andũ erĩ, ũcoke ũke haha ngũtuge. Okay. Wa mbere ngwamba kũgeithia mũtumia wakwa, njoke ngeithie ciana ciakwa irĩ Nairobi, iria ingĩ irĩ Nyĩrĩ. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ Pastor Esther arĩ harĩa Ngamũ. Ĩ nĩguo. Oka haha ngũtuge. Thikũ ici maũndũ maroka magĩrĩte tondũ nona ũgũkinya finals maũndũ maku maragĩra kwagĩra, nĩguo? Ĩno nĩ njega. Ndĩmĩimbie. Nĩ njega tondũ nĩ ya Kenya. Ĩni nĩ ya Kenya wa mbere i, no nĩ waiganĩra nayo? Rehe tu. Oya, na nĩ ũndũ wa kũingĩra thĩinĩ wa finals rĩ, oya ĩngĩ. Tũmũhũre irũhĩ wega agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Mũhotani witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Maina. Tũhũrei Maina rũhĩ rwega rwa mũhotani. Maina ekomba kũrĩa mũri oro hau arĩ nĩgetha twambe twĩte mũtaaramu witũ oke haha nĩgetha atũbundithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama kana ndegwa cia nyama. Karibu sana. Horo waku Nyambura? Nĩ mwega Ngirigaca. Yes. Nĩ waheo rĩtwa. Nĩ ndaheo rĩtwa na ndirĩ mwĩtaga rĩngĩ. Na ndinamenya nũ ũcio wakũhe rĩtwa rĩu. Nĩ mwega, nĩ mũthuri harĩa thutha. No nĩ eka wega na ageria mũno. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Wa mbere nĩ kwamba gũkinyia ngeithi. Ndĩna ngeithi ciaku. Nĩkĩ mũthĩ Karanja ũraria ũhorerete ũguo kana ĩni? Ndĩna ngeithi ciaku kuma kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Laikipia. Laikipia ndĩratũmĩrwo ngeithi ciaku nĩ ndagĩtarĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ Gĩtaũ Njogu. Nĩ ndageithĩka. Athondekaga mahiũ kũndũ Mahiũ. gwĩtagwo Laikipia constituent kĩrĩa county kũrĩa kĩrĩa. Na he kĩũria aranjũririe, aranjũria atĩrĩrĩ, Karanja karĩ kĩ gĩtũmaga Nyambura atũre aikara hĩndĩ ciothe agĩthekaga? Nĩ magetha. Aranjũria atĩrĩrĩ, aranjũria wĩ thukuru wagĩkenaga atĩa? Mũno makĩria. Ndamwona no nginya gĩkorwo nĩ wakenaga mũno. Tũgacokeria Mũno Ngai. Hũrai Nyambura rĩu nĩ ũndũ wa gũikara akenete. Onawe mũrĩmi we wĩ hau na arĩa marĩ gũkũ studio, nĩ wega gũikara mwĩkĩte atĩa? Tũcanjamũkĩte. Gũikara mũkenete. Ndacoka ndetĩkĩra kũiguithania na kĩmera haha. Mwathani araikara nawe. Naikara na ngoro yaku. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ. Na githĩ nduga ndirĩ wa kanitha? Ĩ ndamaka. No akĩheo riboti oro nawe wĩna ũhoro. Nĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ng'ombe ici cia tũrehe gũkũ cia kĩndũ gĩtagwo cia nyama. Na tũrehoka atĩ nĩ tũgũtwarana wega. Nĩ ngwenda gũkũria we mũrĩmi wĩ hau mũciĩ na arĩa me gũkũ studio, mwĩtĩkĩre gũikara mũtegete kĩndũ gĩtagwo matũ, tũtwarane, tũkorwo tũrĩ hamwe. Akorwo agweta kĩndũ gĩtagwo ndegwa ĩtagwo Sahiwal kana ng'ombe ciĩtagwo Sahiwal, na ingĩ itagwo the wamiuga ĩtagwo Borana. The Borana kana the Borana. Hau nĩ anyita na nĩ anyita mũno tondũ ng'ombe icio nĩ ciĩkĩraga nyama na ihenya na igĩkĩra nyama na ihenya mũno. No rĩu rĩ, tũtanakinya hau rĩ, no wega kwĩyũria nĩgetha tũkinye hau ha ng'ombe icio ci cierĩ rĩ, tũgĩciĩkaga atĩa kana nĩ atĩa twĩkanaga nacio nĩgetha cigatuĩka cia gũtũhe kĩndũ gĩtagwo magetha smart. Ng'ombe ĩyo ĩtagwo the Sahiwal nĩ yũĩkaine mũno nĩ tondũ nĩ ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoraga maita maingĩ ng'ombe. Na ngĩambĩrĩria Nyambura tũtanathiĩ mũno rĩ, no wega ingĩra arĩmi gũkũ, nĩ ndaigua mũndũ agweta ũhoro wa Holstein, eha hoguo. Agweta ũhoro wa Holstein na ndanahĩtia, tondũ Holstein ũngĩkinya nĩ kũnyita kĩndũ gĩtagwo ndegwa ya Holstein, maita maingĩ nĩ ĩkoragwo ĩ nene mũno na nĩ ĩkoragwo ĩ very good when it comes even to appearance, na nĩ ng'ombe ĩngĩgĩkũhe maciaro mega. No ndegwa rĩ, andũ aingĩ arĩa maraithia kĩndũ gĩtagwo ng'ombe cia iria rĩ, ndegwa ũramĩbatara yake number one nĩ ũndũ wa gũgũteithĩrĩria hihi ũngĩkorwo wĩna ng'ombe nyingĩ kana mori nyingĩ, nĩcio twĩtaga na gĩthũngũ heifers. Ũngĩkorwo wĩna cio nyingĩ na hihi kwĩna ng'ombe ĩrakũgia na kũrehe ũrugarĩ, ndegwa ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ na kiugũ kĩu nĩ ĩgũgũteithia kũmenya ng'ombe ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩna ũrugarĩ. Rĩu hau nĩ ũgũcagũra okorwo ndĩna ndegwa njega hihi kana nĩyo ũkũhe kana ĩngĩ ũgĩcoka gũthiĩ kũgera njĩra ya kĩndũ gĩtagwo AI. Rĩu koguo ng'ombe nyingĩ iria tũrĩithagia nĩ ũndũ wa nyama nĩ ĩno twĩtaga Sahiwal na ĩngĩ twĩtaga arĩmi twĩtaga the Boran. Twĩ hamwe nginya hau tũkinyĩte. Haya, ng'ombe ici cia nyama rĩ, maita maingĩ ndegwa nĩ ikoragwo i njega gũkĩra ici ingĩ cia mwera. Na kĩrĩa kĩratũma cikorwo ci njega nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩa ũreka kĩndũ gĩtagwo approximation kana ũkĩgeria gũbarĩra ng'ombe yaku ĩna kiro ta cigana ũguo rĩ, ng'ombe ĩno ya the female one yahota gũkũhenia. Na gũkũhenia nakĩ? Nĩ ĩkoragwo na nyamũ twĩtaga the errors, nĩ kũgĩa na indo twĩtaga errors, Na errors cionekaga nĩ ũndũ wa kĩ? Cionekaga nĩ ũndũ wa ũkaranja. Wa mbere ng'ombe ĩyo no ĩkorwo rĩngĩ nĩ ĩragwatĩtie mbegũ na ndũramenyete. Rĩu koguo wahota gwĩciria nĩ kiro ĩnacio nyingĩ, ĩkorwo nĩ ihu ĩnarĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩtũma hihi nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũkamo, nĩ ũkoraga rĩngĩ kwĩna cio ciĩna mũkamo mũnene. Ũgakora rĩngĩ ũrathiĩ gwĩciria ng'ombe yaku nĩ kiro nyingĩ ĩnacio, no wathiĩ wabara nginya the weight ya mũkamo ĩgagĩkũruta thoko. Rĩu koguo nĩ wega tũgaikara na ng'ombe ici the bulls, tũgaikaraga nacio. Andũ arĩa marakĩrithia ng'ombe cia nyama cigagĩtũhe kĩndũ gĩtagwo magetha Smart. Magetha smart, tũgatwarana nginya hau. Harĩ mũndũ woria kĩũria ngwenda kwamba gũcokia kĩa kĩndũ gĩtagwo hĩa. Tũrengaga hĩa nĩkĩ? Ng'ombe ĩno na ĩhaha mbica-inĩ wa mĩrora ũguo nĩ ũrona nĩ ng'ombe nene biũ in appearance na ĩna hinya mũingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga ng'ombe ĩyo ũngĩmĩrekereria hĩa icio maita maingĩ rĩ, ng'ombe icio nĩ ituĩkaga maita maingĩ cia kwambia kũrũa. Na andũ arĩa rĩngĩ hihi magĩthiĩte na mbere na kũrora tũũndũ tũu nĩ matinagia hĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo aesthetic standards. Ũguo nĩ kuga ng'ombe ĩyo ĩikare ĩthaka. Ĩthaka. Ta ici cia hau ũguo, cia hau ũguo mbica-inĩ githĩ mũtiona ciothe nĩ ndinie hĩa. Rĩu koguo nĩ thaka. Hau ndecia kĩũria kĩu nĩ ndacokia. Tũrĩ hamwe nginya hau twakinya. Thank you. Na no wega hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaga gũciarithania nyamũ ici cigwĩtwo ng'ombe cia nyama, andũ arĩa mena the female ones iria hihi ũngĩkorwo wĩna cio nini, ũka identify ng'ombe ĩrĩa kana ndegwa ĩrĩa ĩrĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo ĩrĩkũheaga ĩrĩcavaga ng'ombe ciaku. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, wahota gweterera hihi uge ĩrĩcavagwo nĩ ndegwa o yothe ĩrĩa ĩ hau ũguo, ũkore nĩ wambia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inbreeding thĩinĩ wa farm. Rĩu koguo no wega onokorwo hihi nĩ kũndũ kũngĩ kana in a different farm ũthiĩ ũkĩgũre onokorwo nĩ ndegwa, ndegwa ĩkĩrĩ na hinya rĩngĩ ya pure breed ũgũkorere na stress nĩ gũtuĩka ya gũkũhe kĩndũ gĩtagwo magetha kana nĩ gũkũhe kĩndũ kĩega. Nĩ wega mũno gwĩka kĩndũ gĩtagwo castration. Rĩu haha nĩho twĩraga andũ maita maingĩ, nĩ wega ũkeka kĩndũ gĩtagwo castration kana ũkahakũra ndegwa ciaku rĩrĩa wĩ nacio. Gĩtũmi gĩa kũhakũra ndegwa nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ ngũkwĩra mũrĩmi. Gĩtũmi kĩa mbere, number 1, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo weight gain. Ndegwa ĩ hakũre nĩ ĩkoragwo ĩna time nini mũno ya kũ build kĩndũ gĩtagwo nyama kana kũ build mwĩrĩ. Ndũngĩringithania ndegwa hakũre na ndegwa ĩtarĩ hakũre. Rĩu koguo no wega mũrĩmi ũgekaga kĩndũ gĩtagwo castration. Na castration ĩkagwo nũ Karanja? Ti mũndũ wothe wĩkaga kĩndũ gĩtagwo castration. Ĩyo ĩkagwo nĩ andũ metagwo veterinaries kana mandagĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire makĩria gwakinya nĩ field ĩno ya kĩndũ gĩtagwo mahiũ. Tũgagĩthiĩ tũthiĩte ũguo. He mũndũ woria irio iria tũheaga kĩndũ gĩtagwo ng'ombe cia nyama. Na nĩ ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa topic ĩyo ya kĩndũ gĩtagwo nutrition, ngũmĩhutia oro hanini nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu tũthiĩte mbere. Na no wega hihi andũ arĩa makĩrĩ na ng'ombe nyingĩ, no wega ingĩra mũrĩmi, field ĩno ya kĩndũ gĩtagwo ng'ombe cia nyama nĩ ĩkoragwo ĩ quite capital intensive. Na njĩra nguhĩ ndĩrageria kuga atĩrĩ, Nyambura, nĩ ĩrabatara hihi mũndũ rĩngĩ akorwo agĩbangĩte kĩmũhuko, ũkorwo wĩharĩirie wakinya nĩ kũrĩma ũguo, nĩ tondũ nyamũ ici nĩ igũgwĩtia kĩndũ gĩtagwo irio, nĩ igũgwĩtia irio kahinda kanini, ũgagĩcoka ũgagĩciendia igagĩthiĩ igagĩtuĩka nyama. Rĩu koguo no wega ũgaikara wĩbangĩte, ũgathondeka kĩndũ gĩtagwo silage, arĩa maheaga kĩndũ gĩtagwo hay, ũgakorwo wĩbangĩte nayo. Na kwĩ nyamũ ingĩ twĩtaga rage cubes. Rage cubes nĩ cikoragwo ciĩ rich mũno na kĩndũ gĩtagwo conversion ya kuongerera hinya kana kuongerera kĩndũ gĩtagwo weight na ihenya mũno, na icio nacio nĩ kũgũra tũkĩgũraga. Rĩu koguo no wega mũrĩmi akebanga na kĩndũ gĩtagwo silage. Ndĩrathiĩ njĩkĩte kĩndũ gĩtagwo summary. Silage tũthondekaga silage ya kuma kwĩ kĩndũ gĩtagwo mbembe. Nĩkĩ kĩu kĩngĩ tũthondekaga silage kuma kũrĩ kĩo? Thara. Kĩndũ thara, nĩ kũrĩ thara, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo sorghum, kũrĩ andũ mathiaga mekĩte tũndũ tũu. Rĩu koguo no wega mũgaikara na mũndũ gwĩtwo veterinary waku hakuhĩ, na ona niĩ wanyona rĩ, mũthuri mũratarĩ, tũgaikara thĩ tũkamenya ũrĩa tũgwĩka, tondũ tũu tũgathiĩ tũhũthĩte ũguo. Na ndĩreciria hihi nĩ tũthiĩte wega. Kĩũria kĩu kĩngĩ tũkũrĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo concentrate kana kĩndũ gĩtagwo macumbĩ, cumbĩ ũrĩa mwega wa kũhe kĩndũ gĩtagwo ng'ombe ya kuongerera nyama, na macumbĩ marĩ kuo. Na no wega ngũcokie rĩu ningĩ kũrĩ o ndagĩtarĩ waku, mũgaikara thĩ na mũtaaramu waku kana ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, ũkamũria cumbĩ ũrĩa wagĩrĩirwo kũheo ng'ombe nĩgetha ĩkahota kuongerera nyama kahinda-inĩ kanini na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka, nĩgetha maũndũ macio magĩtuĩka ma kwagĩrĩra. Nĩngwenda kũrĩkia na kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra kĩndũ gĩtagwo ng'ombe ici cia nyama. Nĩ wega mũndũ agaikara ehũgĩte, ũgekaga kĩndũ gĩtagwo vaccination mũno. Na vaccination tũririkane ĩkagwo nĩ mandagĩtarĩ. Vaccination ĩkagwo ya kĩndũ gĩtagwo mũrimũ wĩtagwo anthrax, na gĩkũyũ twĩtaga atĩa? Mũrirũ. Nĩ anyita tuothe, wĩtagwo mũrirũ, kĩndũ gĩtagwo anthrax. Na tũgeka vaccination ya kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo FMD, nĩyo tũmĩtaga foot and mouth disease. Na foot and mouth nĩ ĩkoragwo ĩ njũru mũno Nyambura, na wĩtĩkĩre njĩre arĩmi kaũndũ kau, nĩ tondũ the moment kũragĩa na kĩndũ gĩtagwo foot and mouth thĩinĩ wa farm, especially ng'ombe ici cia nyama, kau nĩ ngwenda gũkanyitithania na kĩndũ gĩtagwo thoko, the market. Nĩ tondũ ng'ombe ici warĩma ciĩ nyingĩ rĩ, kwĩna andũ makoragwo na target ya thoko ya na nja wa bũrũri, na nyama ici citingĩthiĩ kwaca kũngĩtuĩka nĩ kũgĩte na handũ kana area ya kwanyu, tau andũ arĩa maimĩte na kũrĩa mũkũrũ-inĩ, kwĩna kũndũ kuonekete kĩndũ gĩtagwo foot and mouth. Thirikari ndĩkoragwo ĩtĩkĩrĩtie kaũndũ kau, nĩ gakoragwo gekagirie, na nĩkĩo kĩratũmĩte wone kahinda kararĩ ho ndaiguaga mũtongoria wa bũrũri agĩtinda akiuga ng'ombe ciĩtĩkĩre gwĩka atĩa, gũthecwo. Tũngĩkoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, hihi no ũkore arĩmi nĩ megũtuĩka a gũteithĩka, nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩgiaga kĩndũ gĩtagwo ndegwa mũno kana ng'ombe ici cia nyama nĩ kĩndũ gĩtagwo ticks. Ũyũ nĩ akwarĩtie ũhoro wa kũhuhĩra, na twaria ũhoro wa ticks, ũguo nĩ kuga nĩ tũtũmagĩra nyamũ ciĩtagwo acaricides, ũguo nĩ kuga ndawa ya kũhuhĩra, rĩngĩ kwĩ andũ magĩthambagia nacio nĩgetha tondũ tũu tũgatuĩka twa kũhũtha. Na ndĩcia tũngĩka maũndũ macio mothe no tũtuĩke andũ a kuona kĩndũ gĩtagwo magetha smart. Nĩ njokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuona kamweke gaka, nĩ amu Nyambura ithuĩ tũkoretwo kuo, tũgũkorwo kuo, na ona no tũrĩkoragwo kuo nĩgetha tũkona magetha smart. Ngatho nyingĩ mũno, ndacokia ngatho. Thengi mũno Karanja nĩ ũndũ wa gũka na gũgĩtũbundithia maingĩ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa ndegwa cia nyama. Tũmenyaga hakinya nĩ ha nyamũ, hau nĩho ngoro yaku ĩregagĩra mũno, na koguo nĩtũcokagia ngatho nawe nĩ ũndũ wa gũka kaingĩ kaingĩ. Thank you. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Maina ũkũmwĩra atĩa ũgĩcokereria gĩtĩ gĩaku? Maina nĩ weka wa mbere wega mũno. Ũndũ ũmwe weka mwega mũno rĩ, gũtarĩria tũũndũ twĩrĩ rĩ. Wa mbere nĩ kũhotana na kwĩĩtĩkia, nĩ tondũ ona ũrĩa ndaigua ũgĩcokia ciũria rĩ, na ngaroneka kena heho, ũguo nĩ kuga nĩ ũkũrĩte ũgĩũka na uma mũhũnu, na tũgacokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndũnetĩkĩra gwĩcambithia na ndũnetĩkĩra gũcambithia kanitha. Mũhũre irũhĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa nginya hau. Rĩu koguo wakĩinũka ũgĩthiĩ ũkĩmenya harĩa ũkwambĩrĩria ũhoro wa ugire nĩ ũrĩithagia kĩndũ gĩtagwo nyamũ kana nĩ ũrĩithagia ng'ombe. Ũkĩmenya ũrĩa ũgwĩbanga na ũhoro wa ng'ombe cia nyama nĩgetha tũkĩona magetha smart. Ngatho nyingĩ Nyambura. Thengi mũno, tũhũrei mũtaaramu witũ rũhĩ rwega agĩcokererie gĩtĩ gĩake. Nake mũndũ ũgwĩtwo Maina ndĩmũhe kanya ga kũgeithia andũ atatũ nĩgetha ũke haha ndĩkĩmũtuge. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda kũgeithania kũrĩa gwitũ mũciĩ. Wa mbere ngeithie mũtumia wakwa etagwo Paul Kajuju, aimĩte kũrĩa Mĩrũ, arĩa maigaga nĩ ngũgũtema kũrĩa gũtemire. Wa kerĩ ngeithie ciana ciakwa, ndĩna tuire kairĩtu kamwe na tũhĩĩ twĩrĩ, Mũcũi na Isaka wao. Ngeithie mami a mĩena ĩrĩ na mũthee. Njoke ngeithie kanitha witũ wa kũrĩa SK Mũtitũ, twĩna vice chairman Bernard Ngaruiya, mũtungatĩri witũ Peter Mwenje na parish witũ wothe wa Kĩrĩrwo na andũ a gwitũ a kũrĩa Mũtitũ na kũrĩa Kandara, tondũ nĩ twathoma gũkũ kwa Magetha Smart, twona twainũka twĩke maũndũ maya practical. Tũthiĩ rĩu tũrĩme, tũige silage, mũtaramu nĩ atwĩra rĩu tũmwĩte atuonie nĩ atũkĩgĩe na indo. Thengiũ mũno Nyambura ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhe kanya kau. Nĩguo. Ngai akũrathime. Nawe ũrathimwo mũno ũkahaha na wakinũka ũgĩthiĩ Kajuju. Tũmũgeithie mũno Kajuju wakwa. Yes, ndaigĩrĩra Maina magetha make mũkahũra karuhĩ nĩguo ũguo nĩguo mũkũndeithia gũtara ĩtiguo? Mahũre wega. Ĩĩ nĩ mahũra wega. Ti harĩa ũguo, ĩĩ nĩ mahũra wega. Ĩĩ nĩ harĩa agĩcokia ciothe. Haya. Ĩĩ nĩ ũguo. Nĩ njega. Tũrĩma ĩni. Tũrĩma na rũhĩ rwega. Agĩcokereria gĩtĩ gĩake. Maina nĩ mũndũ mũcanjamũku na ngwĩciria nĩ agĩcanjamũka mũno mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũhotani wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Magetha Smart. Ngai wa muoyo onawe akũrathime, onawe ũrĩ hau mũciĩ ũrĩ o mũhotani, angĩkorwo no watũtarithia icio na no wathoma kaũndũ, onawe ũrĩ o mũhotani. Ngai enda tũgacemania haha mũthenya wa Juma mathaa-inĩ o maya. Niĩ njĩtagwo Nyambura Kabue, bye bye. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Murega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000. KCB, for people, for better. Itura rĩrĩ rĩtagwo rangaranga girigiri na niĩ njĩtagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama na ndĩna gĩkeno ngĩkũmenyithia atĩ nĩ twahingũra phase 5 gũkũ Girigiri. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Girigiri taũni, hakuhĩ na barabara ĩno ya gũthiĩ Mĩharatĩ. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na warĩha cash nĩ 500,000 na installment nĩ 550,000. Gũkũ nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima na kwĩna maĩ. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Kitengela, Sagana, Matuu, Manaja, Naivasha, Embu na Ibirikani. Tũhũrĩre thimũ oro rĩu 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere obici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Agũri gũkimanĩrĩra matuka-inĩ kũgũra nguo cia mbĩtĩka cia mũbira cia CHAN. We want it to be not just the first time we are hosting CHAN, to also be the first time that we win as Kenya. Harambee Stars merĩirwo ciringi mirioni 600 mahota mbĩtĩka cia CHAN. Tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Ũgitĩri kũgacĩrithio Nairobi rĩrĩ barabara imwe cikũhingwo nĩ ũndũ wa mbĩtĩka ici cia CHAN. Na OCS wa Nyahururu gũũkĩrĩrwo nĩ kuga namba ya maabitha a borithi atumia ĩnyihio. Nĩ ũtukũ ũngĩ mwega wa tarĩki 2 mweri wa kanana, ũtukũ ũrĩa maitho mothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika merekeirio bũrũri-inĩ wa Kenya na Tanzania, kũrĩa mbĩtĩka cia ikereka rĩa kanana cia CHAN iratabanĩrio mabũrũri-inĩ maya. Mũthenya wa rũciũ timu ya Kenya Harambee Stars ĩgĩtanywo kũnyita timu ya DR Congo ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩkĩhoka atĩ ona ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV no tũgũkorwo tũgĩikara maitho gũtigĩrĩra atĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra marĩa mothe marahanĩka iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo. No tondũ nĩ ciahanda thaa 3, twambe tũingĩre mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkwambĩrĩria na mĩhang'o ya kũharĩrĩria mbĩtĩka cia CHAN kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ ĩrĩkĩte, Kenya ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũcihingũra magĩthaka na bũrũri wa DR Congo kiumia mũthenya wa kiumia thaa 9 cia mĩaraho. Matuka-inĩ marĩa mendagio nguo cia mũbira, kahũa kao nĩ keru amu ũmũthĩ gwatinda kũihũrĩte agũri a nguo cia mũbira, onjoria makiuga cia Kenya itirarũgama. Akenya makĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ kĩharo gũkũngũĩra timu ya bũrũri Harambee Stars. Jenga wa Wambui nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda nduka itiganĩte cia kwendia nguo cia mũbira. Endia mũbira magĩthiĩ kuo o ta nguya kũgũra nguo cia timu iria marũmagĩrĩra, no aingĩ ao mekinyĩtie kũgũra nguo cia timu ya Kenya. Ta nduka ĩno kumana na wĩingĩ wa agũri, mwene agĩte wiki o tiga kwamba kũgayũkania agũri, amwe maikare nja arĩa angĩ thĩiniĩ, mathirathira gũkaingĩra angĩ kunyihanyihia muhatĩkano. Nimekuja leo kununua t-shirt ya Harambee Stars na kesho tunatokelezea kusapoti timu yetu, kuwaunga mkono, wajue tumesimama nao. Tuna expect good news from them. All we want is win, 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 nothing else. Yes. Nimebeba kadhaa, nimebeba ya rafiki yangu, ya girlfriend yangu na yangu. So pia wao lazima waingie kwa uwanja. Hata mimi nimefurahia sana, Wakenya ni wazalendo, wamejitokeza vizuri sana kuchukua hizi jazi za Kenya. Hiyo inamaanisha kwamba kesho tuko hapo Kasarani in full force. Lazima tusupport team Kenya, lazima tusimame na Kenya vizuri kabisa, na tunawahakikishia kwamba kwa hii venye tumechukua jazi hapa tunaenda kuwin game ya kesho, na team Kenya iko sawa, fans pia tuko sawa, tunatokezea kwa wingi sana kesho. Mwena ũyũ ũngĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, mĩhang'o yothe ya kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN nĩ ĩrĩkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩgĩakwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na wathi mwerũ ũũ atĩ gĩtirĩ na ũtiganu na iharo imwe cia Ngeretha. Ona kũhana ũguo, onjoria arĩa mendagĩria nja wa kĩharo gĩkĩ nĩ marutũrũrĩtwo amu gũtirĩ ũgetĩkĩrio gũthiũrũrũka akĩendagia indo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio kuma njũgũ, igwa, mandathi na ingĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Thutha wa wetereri munene na mihango yothe riu kurika ya mbitika cia CHAN, riu maitho mothe marorete uria bururi wa Kenya ugwika mbitika ciao cia mbere na bururi wa DRC Congo. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo gia Kasarani, njitagwo Jenga Wambui. President William Ruto nĩ acereire timu ya bũrũri ya Harambee Stars rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩ kambĩ-inĩ yao ya meharĩrĩria ya Kasarani, itemi-inĩ rĩa kũmahe rĩũmĩrĩria na kũmonia atĩ bũrũri wothe ũrĩ thutha wao rĩrĩ matũmĩtwo ita mbĩtĩka-inĩ icio cia CHAN. President amacereire na ciĩranĩro mama makĩrĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 600 mahota gĩkombe kĩu, nao mbĩtĩka mahota o mũthaki akaheo ciringi mirioni 1. Monica Njoki wa Njeri ena riboti ĩno makĩria. Harambee Stars mareka meharĩrĩria ma mũthia mbere ya kũhingũra gĩcibao kĩa mbĩtĩka cia mũbira cia CHAN iria cigũthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, makĩambanĩra njata na bũrũri wa DR Congo rũciũ mĩaraho. Marĩ meharĩrĩria-inĩ maya nĩ moimĩrĩirio nĩ President William Ruto handũ-inĩ ha bũrũri wothe, ũrĩa amerite atĩ makĩria ma Akenya mirioni 50 Kaihwa na Gaicũkũrũ marĩ thutha wao. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars, and our slogan is Stars Must Win. Na tondũ mwana ũrĩ kĩo ndagaga mũthambia, president amerĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 harĩ o mũthaki harĩ o mbĩtĩka mekũhota. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. Na maga kũhota kana kũhotwo. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. Na makinya final cia mbĩtĩka ici amereire makuona mbeca methambe nacio. If you qualify at the finals, 90. Yote total 600 and something million. Sasa mjipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? You have a deal. Mbĩtĩka ici cirathaganio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania ĩgĩcuhũra njeki magĩthimana hinya na Burkina Faso, rĩrĩ Kenya ĩkahingũra na DR Congo, mathimane hinya na bũrũri wa Angola, Morocco na Zambia. Mbĩtĩka iria cigũthakwo mweri mũgima kuma ũmũthĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Na tukigukira riboti ya uria ubatie gwibanga kumana na mbitika ici cia CHAN wita muikari wa Nairobi. Ruhonge rwa traffic guku kaunti-ini ya Nairobi ni marekereirie mwerekera wa barabara iria irihingagwo na niguo kuhotithia mbitika cia CHAN guthakwo hatari ihingica. Barabara iria ihutĩtie iharo cia Kasarani na Nyayo nicio hutie makiria. Ikinya riri rigiteithĩrĩria athaki, mashabiki na aharĩrĩria angĩ a mbitika ici gukinya iharo-inĩ ici hatarĩ na mũhatĩkano wa ngari. Ngari iria irikoragwo ikĩhũthĩra barabara nene ya Thika Super Highway irigeragira barabara ya Eastern Bypass kana niguo kugerera barabara cia Kiambu kana Limuru niguo kuingira kana kuma muciĩ-inĩ munene wa Nairobi. Karega wa Mbuthia ena ũhoro ũyũ makĩria. Mathaa manini mbere ya ngucanio cia CHAN kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũkũ bũrũri-inĩ, barabara iria ihutĩtie iharo cia Nyayo na Kasarani nĩ ikahingwo nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũiga ũgitĩri na kũhotithia athaki, mashabiki na atabania a ngucanio ici gũkinya iharo-inĩ hatarĩ mũhatĩkano. Ruhonge rwa traffic gũkũ Nairobi nĩ rũheanĩte barabara iria ikũhutio nĩ mbĩtĩka ici na oho kũheana barabara iria ngari ingĩhũthĩra nĩguo gũtwarithia mĩhang'o yao gũtarĩ iremithia. This is a critical and an important footballing moment in this country. We are delighted as Kenyans to have this competition because as we see moving forward, it's not just about football. Kenya is a major tourist attraction country. Ngari iria ihũthagĩra Thika Road cikiumana na Thika cirierekagĩrio barabara ya Eastern Bypass ikaingĩra Kiambu Road kana Limuru Road nĩguo gũkinya Nairobi, na ikiuma ikarũmĩrĩra o barabara icio cigacoka Thika Road o harĩa Ruiru. Ngari iria irierekagĩria andũ mbĩtĩka-inĩ ici kĩharo-inĩ gĩa Kasarani irĩhũthagĩra barabara ya Ruaraka Baba Dogo gũthiĩ mũthiũrũrũko wa Ngomongo. The ticketing have been done online. It is unique. Nobody is going to do tickets as we continue to enter the stadium. That's the way we have been doing in Kenya. And the checkpoints, let's take an example of Kasarani. Checkpoints are all going to be at Boroisambu roundabout. Ngari kuma barabara ya Mombasa Road irĩbataraga kũgera barabara ya Likoni Enterprise Road kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Oresereni. Before you enter the main stadium, there's another thorough checking place. And this thorough checking place, it means even the searches are going to be very thorough. Nacio ngari kuma barabara ya Lang'ata kwerekera Nairobi gatagatĩ ibatiĩ kũhũthĩra Raila Odinga Road kana Muhuhu Road kuma roundabout ya Mbagathi nĩguo kũingĩra Nairobi gatagatĩ ikĩhũthĩra barabara ya Kenyatta Avenue. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri thĩinĩ na nja wa iharo cia Kasarani na Nyayo kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN igũkorwo igĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte makĩria ma maabithaa 2,000 nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma mwanya kwa ihinda rĩa ciumia 3 nĩguo kũheana ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũranyita ũgeni raia a mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩwe ũratũcorera mbica ĩno. Ona mbere ya biringi ya mbere ihuhĩtwo, Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa mabũrũri marĩa mananyita ũgeni mbĩtĩka cia CHAN, maabitha a ũgitĩri marĩ cemba kona-inĩ ciothe cia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Inspector General of Police akiandamana na PS wamekagua mara ya pili ile facilities iko kwa Nyayo na Kasarani, na tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Kwanza tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. Icera-inĩ rĩitũ iharo-inĩ ici nĩrĩo rĩkĩrĩte mũkonde ikĩro cia ũgitĩri ũrĩa thirikari yambĩkĩte. Kwa mũhiano, arĩ kamera cia CCTV na iria borithi arĩa maracihũthĩra matibatio na gũbucia mbica iria iratũmwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici nene cia borithi nyũmba-inĩ ya Jogoo. Ya tumeweka polisi wa utalii wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine, kuwaeleza sehemu wataenda. In terms of the levels of safeguards that we had to attain. And there have been a series of trainings for our security officers. Oho ũgitĩri wa ageni kuma mabũrũri ma nanja nĩ mũgacĩrithie ũũ wega hamwe na Akenya arĩa makeyumĩria kugĩrĩria timu ya Harambee Stars na borithi othe arĩa mehokeirwo ũgitĩri makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Mbere ya macambĩki mokĩte kũrũgama na timu ciao marĩambaga kũhũrwo biriceni nĩ maabitha a borithi mena ũhĩgĩrĩru na to kĩharo-inĩ gwiki no nĩ nginyagia hoteli iria marakoma oro hamwe na bara iria maragerera. A contingent of more than 2,000 police officers, and these are from all the formations, the anti-terror police unit, the DCI, NIS, and part of the responsibility would also include looking out for any elements that might want to. Mĩhang'o ĩno ya ũgitĩri ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nginyagia rĩrĩa biringi ya mũico ĩkahuhwo nao mũndũ ahũndũke na kwao kuona mũgeni nĩ rũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga gwa Wambũi. Nĩ ngatho mũno na kwa ihinda rĩrĩ mbĩtĩka ici cia CHAN irĩkĩtie kwambĩrĩria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa mũthaki wa timu ya Tanzania Ehid Suleiman arĩkĩtie kũbungĩra timu ya Tanzania bao 1-0 harĩa marathaka na timu ya Burkina Faso. Na ĩyo no riboti nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa mbĩtĩka ici irathiĩ na mbere. Rĩu tũkĩhũgũkĩra riboti ingĩ nĩ atĩ icera rĩa president wa kana Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa Jumaa kuria onekete agithiururukio ni President William Ruto kwiririkania riri wa thingira ucio ni rirurumurite ndereti makiria na andu kuruta mawoni matiganite makiria ma uteti. Amwe marauga mbica ya urata gatagati ka eri aya magicera thingira-ini ni kionereria kia uria ateti matakoragwo na ngurani. Amwe makauga mararagira ndama cia uteti wa mwaka wa 2027 na angi makauga ni gucokia ndugu yao ya tene. Mwandiki witu wa mohoro wa Ngui wa Mwangi ena riboti makiria. Mbica cia President wa kana Uhuru Kenyatta kuoneka thingira-inĩ wa Iregi rũcinĩ rwa Jumaa tarĩki 1 mweri wa 8 rita rĩa mbere kuma ehera wabici nĩ ũndũ ũtumũrĩte mĩhuhu na ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ matamenyete ararĩ gĩikaro-inĩ kĩa ngwatanĩro ya EAC na SADC gĩa kwarĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. No ndereti ĩno yakĩrĩirio ona makĩria nĩ mbica cia thutha ũcio kũrĩa Uhuru arathiũrũrũkio nĩ President Ruto akĩonagio mĩako ya kũhe thingira wa Iregi ũthiũ mwerũ na riri mwerũ ũrĩa ũrĩ kuo makĩoneka gũtheka ta ũrĩa matũire marĩ wathani-inĩ mbere ya ndũgũ yao kũgagata. Haha araceragĩrio kũrũrio kuonio State House ũrĩa ĩhana rĩ nĩho rĩu haragĩire na political angle ya andũ gũkĩenda gũgĩtaũra ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa mekuona kwagĩrĩire. Na ũndũ ũcio no wega tondũ wĩna ũndũ wa ũteti na wĩna ũndũ wa wĩra. Ũteti nĩ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ mũbange. Ona wona ũndũ ũcio ũgĩkĩka ũguo tarĩ ũndũ wekĩka kwa mũnyaka ũkoragwo ũbangĩtwo ũgathugundwo wega na nginya ũgabangĩrwo ihinda rĩaguo. Mbica ici no iraruta ũma wa ũrĩa kwĩragwo atĩ gũtirĩ ũthũ wa gũtũra ũteti-inĩ, amu ũkoragwo ũrĩ mũthako wa thũ wa ngũthwe, o mũndũ akĩgeria kũgitĩra mwena wake. Ũteti nĩ maũndũ marĩa matwĩgiĩ niĩ nawe tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtwĩgiĩ kĩngĩtũma tũnyitane na tũngĩnyitana maũndũ maitũ no magĩrĩre hanini. President Kenyatta ena kwĩna expose ĩno ĩrekĩkĩtwo ya kuga nĩwe mwene Express Highway na atĩ mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩrĩhwo nĩwe ũrĩhagwo. Kwĩna cira ũyũ wake wĩrĩga kwĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ atĩ mathirĩ make mathuthurio, koguo onake ena gĩtũmi kĩngĩtũma ende magĩe ndũgũ na president, tondũ president ena political power ya kũhoreria maũndũ marĩkũ. O ta ũrĩa President Ruto nake nĩ mũteng'eria ũũ atĩ ndangĩthũra kuongerera ũrata wa President Kenyatta at a time when kũrerĩkana atĩ mũndũ ũrĩa angĩ face political opponent 2027 strongest nĩ ũrĩa warĩ minister wa Kenyatta Dr. Fred Matiang'i, na ningĩ gũkerĩkana atĩ Dr. Fred Matiang'i akarũgama nginya na kĩama kĩa President Kenyatta, no na no akaheo political support nĩ President Kenyatta. Mathabu-inĩ ma ũteti wa mwaka wa 2027 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherũka bũrũri-inĩ, mbica ici no irahũthĩka gũtambia ndũmĩrĩri na mũno mathabu-inĩ ma ũteti wa kĩrĩma. Na rĩngĩ no akorwo nĩ areciria President Kenyatta no akorwo na sway ĩngĩtũma rĩngĩ angĩthiĩ kwaria rĩngĩ agĩcokererwo nĩ party onongorwo ti yothe ya kĩrĩma. Macio mothe nĩ angũ iria andũ mangĩenda kuonania. Kũrĩ andũ amwe maroya ũhoro ũyũ ta igũtha kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president wa Ruto Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa nĩwe mũng'ethanĩri wake mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ, no ogĩ ya ũteti marona ũndũ ũyũ na ritho ngũrani. No gatagatĩ ka maũndũ maya mothe, ũma wa marĩa marathire na mbere thingira-inĩ wa iregi ũkirĩte ngoro-inĩ cia president wa kana Uhuru Kenyatta na mũnyiti ũgeni wake President Ruto, amu no kũhoteke no ihinda maragĩire narĩo rĩa kũririkana thiriti na ũrata wao wa rĩrĩa marĩ wathani-inĩ, ona gũtuĩka ũteti-inĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ũtarĩ mũbange. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. OCS wa Nyahururu Isaac Kimutus nĩ atumũrĩte ndereti ĩgiĩ wagĩrĩru wa atumia marĩ maabitha a borithi, akiuga ta hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga maabitha a atumia nĩ marĩ na guoya na ma OCS makoragwo na ihinda iritũ kũbanga wĩra wao ceceni-inĩ kũrĩa maabitha atumia marĩ aingĩ gũkĩra arũme. Nĩ mĩario ĩkũmithĩtio nĩ maabitha anene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa mateteire itemi rĩa maabitha atumia harĩ gũthingatithia watho. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga mĩario ĩno ndĩrĩ na mũthingi o wothe. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratũcokia na thutha thabarĩ ĩrĩa atumia maumĩte gũkorwo makĩandĩkwo wĩra wa borithi na mawĩra mangĩ na gũthathaũra itemi rĩao ũgitĩri-inĩ wa bũrũri. Hĩndĩ ya mũcemanio wa Jukwaa la Usalama kaunti-inĩ ya Laikipia Jumatano ya kiumia gĩkĩ, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kwarĩrĩria ũkinyanĩria wa ũgitĩri matũũra-inĩ, nĩrĩo OCS wa ceceni ya Nyahururu Isaac Kimtus arekereirie mĩario ĩrĩa ĩtaũkĩte ta ya kũnyararithia maabitha a borithi atumia. Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%, iandikwe wanaume, so that wakati ya kazi, lakini juzi ya 25 ya Gen Z, kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station wote, hata 77 hata 77 niliambia wakae. Akiheana itũmi ciake, Kimtus augĩte maabitha atumia rĩmwe nĩ maremagwo gwĩtiria moritũ marĩa matũnganaga namo makĩng'ethanĩra na mogwati, ũndũ ũrĩa maabitha atumia mareganĩte naguo kaimana. Because unakuta mwingine anatapika, anatapikia helmet. So inakuwa kazi mingi. So ningeomba percentage iwe kidogo, so that at least in a station, in a station unakuta wanaume wengi, listen, unakuta afadhali huo wanaume wengi kuliko wasichana. Mĩario ya Kimtus ĩgĩkũmithio na njĩra nene nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũtambũrĩte itũmi rĩa atumia honge-inĩ cia ũgitĩri, akiuga ona bũrũri ũrĩ merutanĩria-inĩ ma kuongererithia mũigana wa atumia rũhonge-inĩ rũrũ. You can't say we cannot hire women. We have a constitutional responsibility tufike 30%. Saa hizi tuko only 14. Bado tunang'ang'ana tufike 30%. Somebody stood here akasema ati lady officers wakuwe wachache. In fact, afande, I would request wakuwe wengi. Murkomen augĩte rũhonge rwa borithi ti rwa arũme oiki ĩndĩ ona atumia marĩ na itemi gũtungata honge-inĩ citiganĩte kuona onao marĩ na ũgĩ, hinya na ũtaũku wa wĩra. Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mukokoto forest. Yeah. So ana ubaya ni ile tu haku communicate vizuri. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri gũkũmithia mĩario ya Kimtus rũkiuga ũcio nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe na ndũratwarana na mĩthingi ya rũhonge rũrũ. Tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja, maana every gender ako na kazi yake ya kufanya, si ni kweli? Na tukifanya na mwe tunakuwa tuko sawa, sio? Mbere ya bũrũri wĩgwatĩire wĩyathi, atumia nĩ mahotete kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa mũtumia wa mbere Elizabeth Nyarwai oirwo mĩaka-inĩ ya 50. Ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩĩrutanĩria kũingĩhia mũigana wa atumia rũhonge-inĩ rwa borithi, mũigana ũyũ no mũnyinyi kuona atumia no gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa maabithaa othe 116 a borithi bũrũri-inĩ, na maabithaa atumia matikinyĩte ona 15,000. Ithabu rĩrĩ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ĩrĩa yathĩrĩirie rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari gũtibatiĩ gũkorwo na ũingĩ wa atumia kana arũme makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho Wangari nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũikirie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ya mwanya ya mũtitũ wa Gatamaiyũ kũrĩa njogu iciaragĩra. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Bishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kupika ni sherehe daily. Lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Ongeza kaladha na karoiko kwa spinach. 10/10 hela flavor kwa kasupu. Nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku. Flavor kwa omena zile zote unazopenda. Flavor wanga ajab ka una boil maharagwe. Royco mchuzi mix una fry pia kwa chipo. Pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, Irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi. Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi. Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ ĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. Inventing the future starts here. At Zetech University, we equip you with global skills to meet today's and tomorrow's job market demands. Explore market driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, engineering, education, business, and hospitality. Join our September 2025 intake and experience vibrant student life, ultra modern facilities, and expert global faculty dedicated to your success. Zetech University, inventing the future. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Si ndio nataka mwa Kenya. Na ndĩrenda gũgũcinda ngũtigaga kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ Lakini njĩkaga. Si hata ukishinda yote prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nä twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Mũtitũ wa Gatamayu mwena wa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoragwo ũrĩ gĩcunjĩ kĩa rũrenda rwa Aberdare, na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩkuĩte ũthaka wa mwanya ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi na nyamũ cia gĩthaka. Mũtitũ wa Gatamayu ũkoragwo na nyamũ cia gĩthaka, irurumo cia maĩ, ndemu harĩa njogu ciciaragĩra na gũkindĩra mũcamo wa ũthaka ũyũ. Mĩtĩ ya kĩmerera mĩingĩ ĩna ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 100 yonekaga gũkũ. Waweru wa Nyambura nĩ acerete mũtitũ-inĩ ũyũ na arunake arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ wa sekondari wa Tigoni na agacokereria na riboti ĩno. Now we are heading deep in the forest. Huh? Okay. O mũtĩ, o ihuti, o itata rĩa maĩ na tĩri wa mũtitũ wa Gatamayu cikoragwo cikuĩte ũthaka wa mwanya, na agendi makĩiguithania na ũthaka ũyũ makĩũtuĩkania thabarĩ-inĩ cia magũrũ matihithaga gĩkeno kĩrĩa ũruru wa mũtitũ ũyũ ũramatiga nakĩo. O mathiĩ tu ma enjoy the environment ĩrĩa tũraikara iti nĩ ũndũ mwega thĩinĩ wa ũrateithia meciria mao na tũgakenanĩra makaruta wana mũndũ ategwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa aramwĩciria tondũ tũkũrĩte twĩ hamwe. Ũthaka ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ mwaria wa Aberdare ũkoragwo na rũĩ rũrĩa rũgĩtuĩkania mĩikũrũko na tũthioro twa mũtitũ ũrĩkagĩrĩra na kĩrurumo gĩkĩ. Gũkũ no kũrĩ mĩtĩ ya ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 100 ĩngĩ ya ndawa cia mĩrimũ ĩtiganĩte, na no kũrĩ handũ njogu ciũkaga gũciarĩra. Njogu ciendete mũtitũ ũyũ Ũũ atĩ rũru rwa ica ikuhĩ rwĩrĩga gũciarĩra gũkũ ciumia 2 hĩtũku. This is my first time in Kenya gwĩka hiking. Na rĩu rĩ ũritũ wayo nĩ gũkorwo atĩ rĩu na kũ-enjoy kwayo nĩ gũkorwo tweka na andũ twathomaga nao high school. And it has been almost 35 years. Rĩu mwe hamwe mũkĩhike hamwe mũgĩtereta stories cia tene mũkĩaria, you know, that adds a lot of spices and a lot of joy into the whole thing. Arĩa andũ aya twĩ nao 20 hena andũ atatũ itarĩ ndona the last 25 years na ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno na ndacoka ndakora ona nĩ andũ looking very young after all those years, so I'm really excited, very excited indeed. Arutwo a tene a thukuru wa sekondari wa Tigoni ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwena wa Mabruki kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩte gũcama ũthaka ũyũ marĩ hamwe. Ta agendi angĩ arĩa mokaga mũtitũ-inĩ ũyũ matuĩkanĩtie ng'ongo gũkinyanĩria mũthenya ũyũ na angĩ makoima mabũrũri mangĩ kũrĩa mathũkũmagĩra. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya arigitani a mĩrimũ ya meciria makoretwo makiuga atĩ rĩrĩa andũ makũra gũkũngũĩra makinya ma mũtũrĩre na arata a wĩthĩ na ũnini wao nĩ ũndũ ũhorohagĩria mũndũ mĩrimũ ya meciria. Nĩ tũkoragwo na stress no rĩrĩa wacemania na andũ ta aya mwambia kũrĩa story ũrĩa mwathiaga thukuru mũtarĩ iratũ, ũrĩa mwahũragwo nĩ arimũ, ũrĩa mũtarĩaga ranji, mũgakenanĩra ũkamba ũkariganĩrwo nĩ mathĩna macio. Na o hĩndĩ ĩyo mũrarĩa story no kũgĩa na solution ya mathĩna macio makoretwo magĩgũthumbũra. It's a good platform that we are laying for even our children. Kũmonia ũrũmwe, kũmonia andũ me hamwe, mathoma hamwe, rĩrĩa ma graduate hau tiho mũico wa gũtigana. So that means nĩ kĩndũ gĩkĩraga kĩndũ gĩtaga intrinsic happiness in ourselves, atĩ gĩkeno ũtangĩhota kwarĩrĩria. Nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngenetie mũno rĩ nĩ kuona andũ ndatigĩte cukuru mĩaka mĩingĩ mũno tondũ andũ aingĩ nĩ kũmatiga ndamatigire tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twanjĩtie kĩ cukuru ĩyo. Rĩu ũũ tũracemania rĩ nĩ gĩkeno. Kwĩiguithania na marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ ũheaga mũndũ thayũ wa mwanya, no gwĩka ũguo na arata a ũnini-inĩ waku ũroka no rikĩru ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Gatamaiyũ Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho Wawerũ wa Nyambura kũrĩ mũndũ kũrĩa thĩinĩ wa YouTube arauga we onageragia kũririkana ũrĩa maikaranagia etagwo atĩa. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a thirikari hamwe na mũnini wa President Kithure Kindiki maugĩte ikinya rĩa kũnyihĩria aciari marĩhi ma university na college nĩ kĩonereria kĩa atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩthikagĩrĩria mũingĩ. Marĩ mwena wa Moro na Laikipia, atongoria aya maugĩte muoroto mũnene wa thirikari nĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ, makĩrahĩra kwaũra aciari na arutwo thogora wa gĩthomo ũrĩa ũnyihĩtio na gatagatĩ ga gĩcunjĩ gĩa 15 nginyagia 40 harĩ igana. Nĩ morĩtie a Kenya gũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ mategwĩtĩkĩra kũgayanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njuguna arĩ na riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Moro na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thingithũ mwena wa Laikipia nĩkuo mbatuni ya thirikari ya tinda mũcemanio-inĩ wa mũingĩ. Atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki makĩhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ ĩhotete kũnyihia bithi ya university. Ile pesa ambayo serikali ilikuwa inatoa kwa vyuo vikuu kupitia HELB ama Higher Education Loans Board, tumeongeza pesa ambayo tulikuwa tumetoa last year ilikuwa 36 billion. Mwaka huu tumeongeza bilioni nyingine 5. We are going to release 41 billion shillings ili kufadhili wanafunzi wetu wa vyuo vikuu. Kindiki augite thirikari ya Kenya Kwanza ni ihotorete kurutira mũingĩ wa Kenya wĩra na njĩra ya kwarahũra wonjoria hamwe na ũrĩmi bũrũri-inĩ. Na watu wengi hawakuelewa ni kwa nini tunapunguza bei ya fertilizer. Ni kwa sababu wananchi wengi Kenya ni wakulima na wanategemea mbolea ili kupanua mazao ama kupata mazao zaidi. Atongoria aya maugĩte megũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra thayũ ituri-inĩ ciothe cia bũrũri, makĩũria mũingĩ kwaga kũgayũkanio nĩ atongoria na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Wakati mnakuja kwetu mnatuambia siasa ya mlima, mnatuambia tu wakati wa siasa. Ikifika ni wakati wa policy decisions and development, mnaongea kuhusu kahawa, mnaongea kuhusu majani chai. Hawa watu ile majani chai wanajua ni yenye tunaweka kwa chai, hatujui ingine kwa sababu hapa hakuna majani chai. Atongoria aya no mokĩrĩire mwahũ wa mũng'ethanĩro makĩmagweta gũkorwo matarĩ na mũrũgamo ona kana kĩoneki kĩngĩtongoria bũrũri. Vile wengine wanasema one term as empty sloganeering, tunawaambia two term ya kutekeleza mpango wa kazi wa maendeleo ya mwananchi wa kawaida. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na tũgĩcokereria aciari a thukuru wa Pasagana kũhithũkĩra akia mwaka ũtaramenyekana thukuru-inĩ ũcio. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩgũtumũkĩte gĩcanjama thukuru-inĩ wa mũthingi wa Upper Sagana Ndia Kirinyaga thutha wa aciari kũhamũrithia aruti a wĩra arĩa mahetwo wĩra wa gwaka mwako ũtaramenyekana mũgũnda-inĩ wa thukuru. Kũringana nao nĩ atĩ hena ceceni ya borithi na ya cibũ irakwo mũgũnda-inĩ ũyũ, ĩndĩ o matiakuruhanirio harĩ waki ũyũ, makiuga atĩ nĩ ũgwati gwaka mĩako ĩno thukuru-inĩ. Boni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ aciari a thukuru wa Pasagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa maumũrũrũkĩte magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF nĩ gwaka mĩako thukuru-inĩ o matoĩ. Kũringana na aciari aya merĩtwo atĩ mwaka ũyũ nĩ wa wabici ya cibũ oro hamwe na borithi, ũndũ ũrĩa ũtamakenetie makiuga atĩ matiekuruhanirio. Na ciana citũ itikũnyitana na administration tondũ mũraiguire ũguo kũratuĩkire ciana ihũrwo magũrũ rithathi. Koguo ciana citũ twĩna guoya tũgeciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wabici cia administration nĩ ciako outside from somewhere outside from the school, no itigakwĩrĩre ciana citũ harĩa irĩ. Ciana citũ nĩ iheo a learning environment, maheo environment njega ya gũthoma nĩ ũndũ wa future. Maugĩte atĩ kũringana nao mendaga waki wa irathi njerũ oro hamwe na thukuru wa thekondarĩ handũ ha waki ũrĩa ũratwarithio na mbere. Wa mbere irathi cihara citũraga ciuraga, irathi icio tĩthimindĩre gũkũ tũtirĩ rambu, gũkũ ona cioro nĩ ciagũire, na rĩu handũ atwakĩre maũndũ macio marĩa magĩrĩire tũrona nĩ borithi araka harĩa, na borithi ĩtĩngĩthiĩ wega na cukuru, na tũrauga angorwo nĩ ũhoro wa gwaka borithi na wabici ya assistant chief agũre mũgũnda na mbeca cia CDF tondu mbeca ciĩkuo nĩ agũre mũgũnda, kana athiĩ ake kũrĩa kwa reri tondu kwĩna eka magana eka makĩria ma 100, kana athiĩ ake kũrĩa KPC hena mũgũnda wĩ harĩa ũtarĩ na wĩra wa kũruta. Twĩ ta aciari ũmũthĩ nĩ twarakara nĩ kũigua atĩ gũkũ GK nĩ waratwakĩra kĩndũ gĩgwĩtwo borithi, na no tũraigua mĩtugo ĩrĩa mena atĩ ciana ciũragwo magũrũ irĩrehagwo harĩa ciana citũ igĩthoma ikona. Wa kerĩ ithuĩ nĩ twarega tondu hĩndĩ ĩyo twathiaga gũthondekera nyamũ ĩrĩa augire nĩ egũtũthondekera ya gũthomithĩria ciana, gũtirĩ mwana ona ũmwe arĩa athomera kuo, nĩ horo twakĩirwo. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie o kũrũgamia mĩhang'o ya wenji wa mũthingi wa mwaka ũyũ nginyagia rĩrĩa kũrĩgĩa na ũiganania na ũiguano gatagatĩ ka aciari na thirikari. Maugĩte atĩ kũngĩkinyanĩria atĩ ceceni ya borithi nĩ ĩgwakwo mũgũnda-inĩ ũyũ, arutwo ao marĩkoragwo magĩikara na guaya. Mũnene minister wa interior araugire mũndũ athiĩ borithi akaringwo rithathi, ciana citũ irahũragĩrwo rithathi harĩa, ciana citũ irahũragĩrwo rithathi harĩa, nĩ mwarega, nĩ mwarega, nĩ mwarega. No kũringana na maabitha NGCDF andi arĩa twarĩtie nao na njĩra ya thimũ maugĩte atĩ wabici cia cibũ nĩcio irakwo ĩndĩ ti borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Pasagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria ũrĩmi wa matunda matarĩmagwo Nyandarua kũnyita thing'a mwena wa Kĩnangobu. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na ma kwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, kaunti ĩno yũĩkaine mũno na ũrĩmi wa waru, mboga na ng'ombe cia iria, no gũtirĩ gwecirio atĩ mĩthemba ĩmwe ya matunda no ĩkũre mwena wa Kĩnangobu kũrĩa kũrĩ heho nyingĩ. Arĩmi amwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthae Kĩnangobu nĩ mahotete gũkũria matunda marĩa matakũraga kũndũ kũrĩ na heho ta Kĩnangobu na kũgucĩrĩria arĩmi angĩ arĩa rĩu manyoteire ũrĩmi ũcio na njĩra nene. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno ya mwanya. Mwena wa gwa Gĩthae wodi-inĩ ya Gĩthabai Kĩnangobu, gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi gĩkoretwo gĩkĩgeria gũkũria mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda ĩrĩa ĩtakũraga kũndũ kũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na thutha wa matirũka maingĩ nĩ mahotete gũkũria matunda mau, ũndũ ũrĩa marerahĩra na njĩra nene. Nĩ tũrĩ na itunda rĩtakũraga, riumaga mĩena na mĩena Kĩambu kana Mũrang'a, rĩhũthĩirwo mũno mũno gwĩtwo passion, na rĩrĩa tũkũgũra ndũnyũ tuonaga itunda rĩu rĩtirĩ kũngĩ rĩngĩoneka. Niĩ nĩ kũgũra na kũhanda na gũkinyĩrĩrwo nĩrĩo, ngakĩra Ngai nĩ mwega tondũ ndahandire na nĩ ndĩrarĩrĩa na ũrĩa rĩkoretwo rĩgĩkũra no niĩ ngoretwo ndĩ narĩo. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtheremia ũrĩmi wa matunda mau na kũgayana ũgĩ ũrĩa marĩ naguo na arĩmi aingĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia ũrĩmi wa matunda mau handũ ha kwĩhokaga ũrĩmi wa waru arĩ cio cirĩmagwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ Nyandarua maita maingĩ arĩmi aingĩ arĩa mekuo maugaga Kĩnangobu nĩ kwa waru, Kĩnangobu nĩ kwa mboga, karati, minji. No niĩ hakwa thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wakwa nĩ tũrona kwĩna indo tofauti, ũkona mbembe nĩ ikũraga, mũngĩona haha hena mbembe, twĩna matunda ma passion, yellow passion, twĩna tree tomato, koguo to nginya ũkorwo wĩna mũgũnda mũnene atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhanda indo icio. Ona kũhana ũguo nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga thoko ya matunda marĩa makoretwo magĩkũria, o ũndũ ũmwe na kwaga gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ya thaĩrĩra, na ũguo makenda rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua kũmateithĩrĩria. Macio nĩ twagĩte thoko, tũkaga ũrĩa tũngĩona, nĩ twakĩũria thirikari itũ ya kaunti ĩgũke nĩgetha ĩkonaga mũrĩmi ũrĩa ũkuhĩrĩirie kana ũrĩa ũraruta wĩra ũcio nĩgetha tũkahota kuona kũndũ tũngĩtwara indo ici. Harĩa hatũritũhagĩra nĩ ũhoro wa fertilizer. Fertilizer ya thirikari nĩ ĩheanĩtwo nĩ ma, no twĩ gũkũ no ũthire Naivasha. Ũthiĩ Naivasha na wagaga Naivasha ũkerwo ũthiĩ Karau. Mũgarũ na rĩciria rĩa andũ aingĩ atĩ matunda mĩthemba ngũrani matingĩkorwo magĩkũrio gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, arĩmi ikundi-inĩ citiganĩte nĩ makoretwo makĩgiginyana na gũkũria matunda mau, na oho magaikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamahũra njeki nĩgetha mahote gũtheremia ũrĩmi wao ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa gwa Gĩthae Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Wanaigua rũgambi rũu ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Timu ya thukuru wa St Joseph kuma Kitale nĩyo njorua ya bũrũri harĩ mũbira wa magũrũ wa imwana thutha wa kũhota Musingu na bao 1-0 harĩ ngucanio ya final ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ mĩaraho. Bao ĩno ya mũmwe ĩbungirwo kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa free kick na yaigana kũmatua njorua cia mwaka ũyũ. Gũkũ mwena wa airĩtu, thukuru wa airĩtu wa Butere arĩguo wũinũkirie gĩkombe thutha wa kũhota timu ya Mandera orona bao 1-0 ĩrĩa ĩbungirwo nĩ Metrin Kitavi kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Na kwa mwena wa volleyball, thukuru wa Kwanthanze nĩ ũhotire gũtetera gĩkombe kĩrĩa mainũkirie mwaka mũthiru thutha wa kũhota Kesogon na seti 3-0 harĩ ngucanio ya final. Gũkũ mwena wa arũme, Cheptil onayo ĩkĩhota gũtetera gĩkombe kĩrĩa mainũkirio mwaka mũthiru thutha wa kũhota Malava na seti 3-0. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro thaa 3. No ririkana gũtirĩ kũndũ tũthiĩte nĩ tondũ thutha wa ndagĩka cigana ũna tũgũkorwo tũgĩcokereria haha nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa aciari mabatiĩ gũkorwo magĩikara na ciana ciao thĩinĩ mahinda-inĩ maya mahingĩte thukuru. No nĩ thutha wa ndagĩka itarĩ coho, twambe tũikĩrie. nginya ũrutanage maũndũ marĩa maringaine na ũrutani ũrĩa mwagĩrĩru. Maũndũ mothe marĩa twĩrutagĩra nĩ tondũ wa Ngai nĩ matũcokagĩrĩra ithuĩ. Kiumia gĩkĩ tarĩki 3 mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tweyo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ngai nĩ mũrĩku na Ngai nĩ mũgima ndetereire kuongerera Ngai ũngĩ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku broti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na broti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwĩna maĩ thitima na neighbors. No marĩ na broti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Na ngũithie box ĩno kĩmahĩtia na mbica ici ciothe ciharagane rumu-inĩ ĩno. Rĩu Anupa oya ngĩhĩtia menye. Ndegwa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo deworming thutha wa mĩeri ĩigana ihinda kwa ihinda. Mĩeri 3. One time, two time, three time, four. Ona Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Nä twacokereria ĩtagwo mĩtambo na ĩthondeketwo na moko ma andũ na ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere, nĩ twacokereria na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana makĩria mahinda-inĩ maya mahingĩte thukuru. Na thĩinĩ wa studio ndirĩ wika, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kagondu Junior. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Na no ndenda wambe ũgeithie mwĩroreri na njĩra nguhĩ mũno na ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga thukuru rĩ, mabatiĩ gũka mũciĩ gwĩka atĩa hasa? Kũhurũka ĩ, gũthoma ĩ, kana kũhurũka na gũthoma? Nĩ ngatho. Ngwenda kũgeithia mwĩrorero witũ harĩa hothe aruma, so andũ kuma Thika, arĩa angĩ marĩ kũrĩa Karen, kũndũ gũgwĩtwo Sheriff's Den. Nĩ family itũ, family yakwa, and I really appreciate them. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ topic ĩno nĩ ya bata mũno, mwaso nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciũkĩte mũciĩ after a long time marĩ thukuru magĩthoma, na nĩ ũkĩũĩ second term nĩ ĩkoragwo ĩ ndaihu kidogo compared to the first one and the third one. Na nĩ ngoretwo ngĩcemania na ciana nyingĩ kũrĩa matũũra-inĩ, angĩ magĩũka for counseling, na kũrĩ nao matarakena mũno gũka mũciĩ tondũ nĩ maiguaga mũciĩ kwĩna maũndũ maramagia, hihi family yao, maũndũ marĩa maragerera aciari, na ũgakora aciari rĩngĩ nĩ makoragwo mainvestĩte time nyingĩ mũno either harĩ mawĩra, gũthiĩ gwĩkenia, ũgakora rĩngĩ kũrĩ marathiĩ ciama, o arĩa makoretwo matengete time enough harĩ ciana ciao ĩkoragwo ĩ thĩ mũno, na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ nĩ ciraigua harĩ na a bit of a challenge. Koguo kĩũria marainũka gwĩka atĩa? One nĩ kũgĩa ka break kidogo after a long time gũkorwo me mabuku-inĩ, gũkorwo magĩbuata routines, rĩngĩ nĩ marokĩraga kĩroko tene, magathiĩ gũkoma macereirwo, koguo no kamweke ga kwamba kũhũmũka kidogo nĩguo meharĩrĩrie arĩa maracoka gwĩka igeranio makorwo na kamweke kega ga gũkorwo marĩ na a lot of energy na meciria magakorwo marĩ relaxed. Yes. Nĩ waria ũhoro wa aciari gũkorwo matirahe ciana ihinda rĩiganu nĩ tondũ wa mawĩra na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ihinda rĩrĩ rĩiganu rĩ, nĩ ihinda rĩigana atĩa? Tondũ rĩngĩ no ũkorwo nĩ ndindaga na ithaa na mwana wakwa na nĩ arauga ti ihinda rĩiganu. Rĩngĩ ndĩna mathaa 5 no nĩ arona tondũ maya mangĩ no ndĩrathiĩ rĩ, ti ihinda rĩiganu. One na tugaga atĩ to gũkorwo ho, no ũkorwo na mathaa 5 o ti impactful, tondũ kĩndũ gĩa bata nĩ gũkorwo very intentional na mwana waku. No tũkorwo twĩna mwana kijana ũrĩa wakwa twĩnake hau, na hihi ona ndira pay attention maũndũ marĩa aragerera, koguo nĩ akũnyona ndĩ hau o akuona tarĩ kĩruru. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo intentionality nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, tondũ no wega kũmũthikĩrĩria, gũkorwo wĩna time yake, na nĩ ũrakĩona thikũ ici tũkĩrĩ na thimũ, ũgagĩkora hihi nĩ ndĩrenda gũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana kũrĩa nja, hihi nĩ ndĩrenda gũkĩrora TikTok maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ndingĩkene kidogo, ũgakora nĩ nda miss out on that opportunity gũkorwo ndĩna mwana wakwa ndĩmũthikĩrĩirie. Koguo na angĩkorwo nĩ ndagĩka 5, am I really present na mwana ũcio, kana my mind ĩ kũndũ kũraihu na ndirĩ hau hakuhĩ na mwana? Ndagĩka ici 5 ũraria ũhoro wacio kana ithaa rĩu rĩmwe rĩ, tũgũkorwo nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ta aciari na ciana ici na nĩgetha tũkorwo tũgĩcithoma nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũtararĩ na ũkũmenya ona ũrĩa mahana na maũndũ matiganĩte? Exactly. Nĩ ũkoraga kũrĩ aciari matamenyaga ciana ciao nĩ ciaraihire, tondũ hihi aumaga kĩroko kĩroko tene, before thinacara, agacoka ũtukũ rĩrĩa ciana cikomire. Na he mũrata wakwa augaga athitũkire rĩrĩa amenyire mwana wake nĩ araihire, tondũ hĩndĩ ciothe mũkoraga gĩtanda-inĩ. Gĩtanda-inĩ. Koguo ndonaga ta mũndũ ũyũ arakũra kana gakate karakũra, na ũgakora nĩ tũmicaga out on tũ opportunity tũu twa gũkorwo tũgĩthiĩ makinya macio ma gũkũra. Koguo ririkana, mwana rĩrĩa aroka mũciĩ, mũciĩ ũkoragwo ũrĩ thukuru, na nĩ thukuru ya bata mũno. Maũndũ megiĩ mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ, na mwaco nginya gũ pass on culture ya family itũ. Ririkana, thukuru nĩ gũkoragwo kwĩna ciana ciumĩte kũndũ tofauti, family ciĩna maũndũ tofauti, na no ũkore mwana waku ararĩ mũhoreri, nĩ athire thukuru, he maũndũ akuania kuma na kũu thukuru amarehe kũ amarehe mũciĩ. Koguo nĩ kamweke gaku ta mũciari ũgĩthiĩ ũgĩkorwo nĩ ũrahota kũrũnga mwana waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ririkana there's a lot of influence kuma na kũrĩa nja, na ti ciana ciothe cikoragwo cireretwo ta ũrĩa ũrarera ciana ciaku. Koguo ũngĩaga gũkorwo ũrĩ very intentional na mwana waku, nĩ ũkũ miss out rĩngĩ tũtabia tũu tũracenjia. Tondũ ndĩraririkana hĩndĩ twarĩ hau mũciĩ, twana twa jirani ũkaigua nĩ getana rĩtwa, na rĩtwa rĩrĩ ũkaigua rĩtwa rĩrĩ ti rĩa gũkũ, o tondũ ũrĩa ararumana, na ũkamenya kaũndũ kau arakarutĩte kũ, hihi thukuru kana na hau hangĩ arathiĩte gũcera. Koguo nĩ kamweke ga kũrũnga mwana waku, kũmũmenya makĩria, ona hihi kũmũkuhĩrĩria makĩria, tondũ no ũkorwo wĩ mũciari na ndũrĩ mũrata wa mwana waku. Ĩĩ. Kũrĩ mũndũ ũrauga aciari nĩ matigĩire ciana airĩtu a wĩra. Na nĩ ma nĩ hathiaga ũguo kaingĩ, tondũ ũririkane twĩ career people, na hihi nĩ ũrakĩenda gũteng'erania na kabiacara kau. Njiguaga angĩ makiuga nĩ ka deal nake hakuhĩ kũhĩa, akorwo nĩ agũgĩthiĩ taũni kana nĩ agũgĩthiĩ Na nĩ kũrĩa maragĩce gagũteithia ciana. Na nĩ gagũteithia ciana, na ti ũru. O ũririkane kĩndũ gĩtagwo parenting ndũngĩhota kũ delegate kwĩ mũirĩtu wa wĩra. Mũirĩtu wa wĩra arĩ hau gũgũteithĩrĩria nĩguo ũthiĩ ũkacaria ũboco na hau nja na mwaco, nĩguo ũhote kũrera ciana ciaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. O maũndũ megiĩ mĩtugo, kũ instill values harĩ ciana ciaku, tũtingĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra, tondũ airĩtu nĩ ega o nĩ makoragwo maumĩte kũndũ tofauti. Na kaũndũ tũcokete kũ note, most of the abuses cirahanĩka mĩciĩ-inĩ cikoragwo cikĩrehwo nĩ irĩtu ya wĩra kana mwanake ũrĩa ũgĩkoragwo kũrĩa mũciĩ akĩharĩrĩria mũgũnda na maũndũ ta macio. Na hakorwo nĩ very sad, tondũ rĩrĩa akunya mwana kana akorwo akĩmũ abuse either sexually, psychologically kana emotionally, nĩ akoragwo akĩmwĩra icio kĩmi na wauga niĩ nĩ ngũgwĩka atĩa, nĩ ngũkũgera ngero. Koguo ũgakora mwana ena heho, na nĩkĩo wĩ mũciari no wega rĩrĩa wainũka ũgakorwo wĩna kamweke ga kũ observe mwana waku ara behave atĩa. Ta rĩu ũngĩona kana karoka gũteng'erera, ũkona nĩ karenda kwĩnyitĩrĩra harĩ, gagatuĩka so clingy, nĩ gũkwĩra something is amiss. Na hihi karora tata kana mũirĩtu ũcio wa wĩra, karamũrora ũkona kena kĩguoya kĩho. Koguo no wage kwĩyũria maũndũ maya marauma kũ, na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very present na ciana citũ. Rĩngĩ niĩ ta Wambũi rĩ, ciana nĩ ciahinga thukuru, nĩ mahĩtia kũmũtwara gĩcagi? Nakĩo tũtikamũtigĩre mũirĩtu wa wĩra, tondũ nĩ ma airĩtu a wĩra nĩo kaingĩ nĩo moĩ ciana mũno makĩria ona gũkĩra Makĩria, aciari. Makĩria. Makĩria mũno mataũni-inĩ. Nĩ ma. Ĩngĩmũinũkia gĩcagi? Nĩ gĩcagi nĩ kwega. O kĩũria nĩ rĩrĩ, tũramũinũkia gĩcagi nĩkĩ? Na kaingĩ ĩkoragwo nĩ tondũ nĩ ũrorĩra responsibility ĩyo kaingĩ. Okay, o harĩ andũ ona an honest opinion, ũgakora mũndũ ũcio hihi ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo na mwana wake throughout ta rĩrĩa arĩ break ĩyo kana holiday, koguo nĩ arabatara ũteithio wa mũciari wake. But the question is, athiĩ gĩcagi ĩ, nĩ ũreka follow up, ũgathiĩ ũkamenya ũrĩa mwana ũcio ahana? Na rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkamũtwarĩra cũcũ kana guka kana tata kana uncle, o tũtirabuatĩrĩra progress yake, maũndũ marĩa aragerera, na ũkona mwana ũcio nĩ arahana ta athinĩkanĩtio na kũu na agakorwo nĩ ta ariganĩire. Koguo no wega, yes, gũkĩmũtwarĩra mũciari. O kĩũria nĩ rĩrĩ, ũkagĩa kamweke rĩ ga gũkorwo ũkuhĩrĩirie mwana waku? Koguo angĩkorwo nĩ makĩhingĩte nĩ wiki 2 kana 3, no wega gũ spare a few days ũgĩkorwo wĩna mwana waku, as much as no tũrakĩgeria kũhihinyana na mũtũrĩre na wakĩmenya economy ũrĩa ĩkĩhana. Ĩĩ. Karorauga nĩgetha matikaetage mbũri ngui ĩno one ĩhana atĩa. Ona kũria kana ngui ĩno ĩrarĩa mĩrĩo nĩ ya mũthemba gani. Hĩndĩ ĩno kũrĩ ciana makĩria mũno thikũ ici rĩ, tũrĩ na thimũ, maũndũ megiĩ nenda cia ũkinyanĩria, na ũgakora mũciari arĩ thimũ-inĩ rĩ, ona mwana kuma arĩ o mũnini ena thimũ. Nĩ hatũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrareka ciana ici rĩu ikorwo nĩ ciana? Ririkana o mwana nĩ akoragwo na ikĩro cia gũkũra, na nĩ tũrakora aciari nĩ mararekereria ciana ciao cigatuĩka very exposed kũrĩ thimũ na maũndũ megiĩ ng'enda cia ũkinyanĩria. Na yes, it is okay, tondũ tũkĩrĩ in the information age, technology age, harĩa mwana waku nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ very conversant na agakorwo ena ũgĩ ũcio. O nĩ tuoete mĩtaratara ya kũgitĩra mwana ũyũ, tondũ kaingĩ ũkoraga kũu ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo kwĩna maũndũ maingĩ mũno. There's a lot of influence. Ta rĩu nĩ njiguaga sorry mũno rĩrĩa ũraigua mwana nĩ arahenereirio na nĩ mũrata maracemanirie nake either social media-inĩ Ona ndamũĩ. Na ndamũĩ, maracemania nake na ũraigua ciĩko iria ekwo nĩ indo ciĩna magigi. Koguo no wega tũkorwo, ona angĩkorwo mwana nĩ ũrona nĩ abatiĩ gũkorwo na thimũ ĩyo, nĩ hagĩ gũkorwo na protective measures. Na nĩ ngenaga rĩrĩa ũkaigua hena parental guidance harĩ ng'enda ici kana social media ici, ũgakorwo nĩ ũrahota kũmonitor. Na wega wa technology nĩ ũgũkota nginya kũmonitor nĩkĩ mwana Nĩkĩ waku areka, nĩ site irĩkũ icio aragerera, and no ũkorwo wĩ very intentional. Ta rĩu nĩ ndĩrakena mũno rĩrĩa ndĩraigua ciana nĩ cirageria gũcarĩrĩria maratathi ma gwĩka revision, na wewe mũciari no ũkorwo ũgĩtake a great opportunity kana that responsibility, ũkorwo nĩ ũramũnyitithania na ng'enda ta icio, ongorwo nĩ sites ta icio. Ta rĩu kũrĩ arata ũgũkĩigua rĩngĩ mena thukuru, Fort School, nĩ marakorwo macokanĩrĩirie maratathi ma thukuru marĩa makoretwo me hau gabere. Koguo mwana ũyũ angĩkorwo nginya nĩ akoretwo na kamweke ga kwĩharĩrĩria wega ũrĩa ũrathiĩ gũikarĩra kĩgeranio, at least ena opportunity ya gũkorwo agĩka atĩa, agĩka revision. O angĩkorwo nĩ kũmũrekereria, hihi nĩ aingĩrire nyamũ icio cigũgĩtwo TikTok kana o kũrĩa kũngĩ, nĩ atuĩka expose kwĩ maũndũ matagĩrĩire, na tũkeyũria mwana ũyũ wakwa acenjirie rĩ, na nĩ niĩ ndaregire gũkorwo ngĩ take that opportunity kana responsibility ngĩrora mwana wakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩ mwana wake kuma athiĩ secondary, ainũka mũciĩ no gũkira akiraga, na mwana ũcio hĩndĩ ciothe angĩkorwo arĩ mũciĩ e bedroom. Mwana ta ũcio ũbatiĩ kũmuoya atĩa? Nĩ kaũndũ tũrorete na tũkona ciana nyingĩ nĩ cirakorwo ciĩna mathĩna maingĩ, haswa mathĩna megiĩ mĩrimũ ya meciria. Na nĩ ndĩraririkana rĩrĩa tũrageria kũrora symptoms cia maũndũ maya, symptom ĩmwe nĩyo kwĩhitha, gũkorwo nĩ araiga keheri-inĩ, agakorwo nĩ ara withdraw from the social circle, ndarenda kũrĩanĩra na aciari kana family members, nayo age gũkorwo ĩgĩ communicate mwana ũyũ he kaũndũ He kaũndũ aragerera. arahitha. Na ũngĩhota gũkorwo wĩ keen, nĩ ũkuona nginya performance yake hihi nĩ Nĩ ĩrakorwo yathiĩ nĩ yathiĩ thĩ, ũgakora mwana ũcio nginya nĩ arajiham, kũrĩ metinagia gũkũ wrist-inĩ ciao, rĩngĩ ona maka attempt maũndũ megiĩ suicide. Ũgakora mwana ũcio hihi nginya nĩ aratũmĩra ndawa cia kũrebia, na tondũ mũciari rĩngĩ nĩ arenda mwana akorwo arĩ akorwo arĩ wika kana ndarenda kũmũgia, ũgakora nĩ wa miss out on that opportunity ya kũguide mwana waku, and eventually you lose that child. Koguo nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmakinyĩra, na nĩ ngenaga rĩrĩa mũciari arauga gũkũ gwakwa irio itikũrĩrwo kũ bedroom, andũ othe nĩ marĩre haha rĩrĩa tũronana, tondũ kaũndũ kamwe andũ mariganagĩrwo nĩ atĩ rĩrĩa tũrarĩa supper, it is a fellowship, na andũ nĩ makoragwo makĩaranĩria. And of course wĩ mũciari present nĩ ũgũkorwo ũkĩ observe wone mwana wakwa he tũũndũ ndĩrapick na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcenjia, na hau noho gũikia mĩario ya guidance, hau noho kũmũria watinda atĩa, tondũ kaingĩ nĩ magũkorwo magĩthiĩ na kũu bedroom, tondũ nĩ araigua nake ndaretĩkĩrĩka, ndarĩ na mũrata mangĩaranĩria nake, tondũ nake mũciari oka ĩ either arĩ thimũ-inĩ kana no gũchat arachat kana no kũrora TikTok, koguo akaigua ndarendeka gĩikaro-inĩ kĩu. Koguo nĩ njĩra ya gũtuonia mwana ũcio ena challenge na nĩ twagĩrĩirwo kũmarehe hakuhĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩno tũradeal na generation ngũrani mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria, tũradeal na generation tũngiuga nĩ ta ĩremenya makĩria ũkĩrora ũkĩringithania na generation ĩngĩ. Harĩ mũndũ woria ũbatiĩ kũmenya atĩa nĩ ihinda wethere mwana counselor? Rĩrĩa twarĩrĩirie ũhoro wa symptoms icio, nĩ kamweke kega mũno ga gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mwana waku gũkorwo ũkĩmũ-connect na counselor, and especially rĩrĩa ũrona mwana nĩ akorwo ena marakara, arĩ irritable mũno, wamwĩra kaũndũ nĩ kũgũthithia mũrango, ũgakorwo rĩngĩ nginya mũkĩaranĩria nĩ aragũthũka agagũikĩria moko, ongorwo nĩ ta ũguo tũrakiuga ũhoro. ũhoro wa performance, rĩngĩ nginya weight yake nĩ yathiĩ ĩgacenjia, nĩ ona kũnora mũno, no communication ya maũndũ ti mega. Koguo either nĩ arakoma mũno kana ndarakoma at all. Ũkĩrora tũũndũ tũu, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ communicate, nĩ wagĩrĩirwo gũ connect mwana ũcio waku kũrĩ a counselor, and not only a counselor, counselor wĩ competent na andũ ethĩ, na counselor ũrĩa tugaga nĩ professional counselors, mũndũ ũkũhota gũteithĩrĩria mwana waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Harĩ kwa rũgambi ũraigua harĩa TV-inĩ nĩ kuga mathaa maitũ nĩ makorwo magĩkinya mũthia. Koguo ciugo cia mũthia tũkĩrĩkia, na rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe hihi no mwĩre ũrĩa angĩkuona. Nĩ ngatho. Nĩ kamweke kega ga kũririkania aciari ciana citũ ciĩ mũciĩ, na nĩ twagĩrĩirwo gũcikuhĩrĩria makĩria, tondũ ciana citũ tũgũkorwo nacio for just a short time, na ũngĩrora mĩaka ĩrĩa tũkoragwo na ciana citũ nĩ mĩnini mũno. Ũngĩ miss out that opportunity ya gũkorwo ũgĩthoma mwana waku, kũmũkuhĩrĩria, kũmũtua mũrata, no tũma lose at the end of the day. Na nĩkĩo tũrauga rĩrĩa ũrona hena challenges, ũka kũrĩ ithuĩ, nĩ tũgũkũnyitĩrĩra tũteithie mwana waku ahote kwĩrũgamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na one maũndũ magĩka atĩa makĩagĩra. Koguo ũngĩenda kũnyita, no ũhũrĩre thimũ harĩ 0722 450045, nakuo social media nĩ Kagondu Junior JNR kana Mind Care Africa. Tũkoragwo kũrĩa Thika, ũngĩũka Kireti Towers, fifth floor, room 508, nĩ ũgũtũkora na nĩ tũkũkũhe huduma itũ. Aha, nĩ Karibu ngatho sana. mũno. Ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana ũgĩ ũcio na aciari makĩria mũno mahinda-inĩ maya marĩ mũciĩ. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, tũkĩhoka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ karĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenyerera ciana ciaku, nĩ tondũ ta ũrĩa tugaga nĩo rũciũ rwa bũrũri. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Eroreri aitũ othe makĩrũgamĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karis. Karis akiuga nĩ atwĩrorera na nĩ athoma o kaũndũ, akiuga kairĩtu gake nĩ karakorirwo gagĩkinya mĩaka 15. Tũgagĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtũteithĩrĩria gũkinyanĩria marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, matongoretio nĩ Karo Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Haron Maina. Tũgĩkwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Si ndio? Nataka Mkenya. Na ndĩrenda gũgũcinda ngũtigage kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ Lakini njĩkaga. si hata ukishinda yote, prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7: nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruse wa Njirũ wa Irimũ kĩonekanĩire Nairobi West Hospital mweri 37. Nĩ mwarĩ wa Patrick Maina Magũnũ na Jane wa Irimũ. Aciaranĩirwo na James Nderi, John Ndarwa, Daniel Mwangi, Jane Muthoni, Irene Njeri, Royce wa Irimũ na Monica wa Njirũ. Nĩ maramue wa Joy Mweni na Eunice Nyasani. Nĩ mũihwa wa John Ndarwa, Patrick Gĩthuku, Mary wa Ngarĩ, John Mwengi, Rachel wa Njirũ na angĩ. Nĩ tata wa Dalton, Jasmine na Jeremy. Ararĩ cousin wa aingĩ. Kũracemanio gwa ithe mũciĩ kĩa Irathe Village, Kangema Sub-Location, Murang'a County. Na Nairobi Al Yusra Restaurant, Kimathi Street, thinashara hwaini. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home, Kavati wa kerĩ mweri 5 wenana thaa 1 rũcinĩ. Mahoya magakorwo Kĩairathe Primary kwambĩrĩria thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre kwao Kĩairathe Village, Kangema, Murang'a County. Thiaga thayũ Lucy wa Njirũ wa Irimũ, nĩ tũrakwendete no mwathani arakwenda makĩria. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Fresia wa Njikũ Kĩhara kĩonekanire mweri 23 wa mũgwanja. Nĩ mwarĩ wa tigaire Njeri na Mario, nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Tabitha na Wainaina, nĩ mũtumia wa mũtigaire Apollo Kĩhara, nĩ nyina wa Honorable Kĩmari, former MP wa Mathioya, Ani mũtigaire Ng'ang'a, Dickson Kĩhara wa Equity Bank, Mwangi na stepmother wa Wainaina, nĩ nyaciarawe wa Wairimũ, Ngũgĩ na Stacy. Aciaranĩirwo na Mwangi mũtigaire wa Shera wa Mbui wa Shera, Virginia na Mwangi. Atiga tũcũcũ. Kũracemanio thaa 10 mũciĩ kwa Honorable Kĩmari, Karen na All Saints Cathedral gatatũ na wakana thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Memorial service ĩgakorwo Jumamothi mweri 2 wenana St Matthews ACK Hadi Karen. Mwĩrĩ ũkautwo Funeral Home Jumatatũ mweri 4 mweri wenana thinashara na nuthu rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Philips kĩa Mũturi. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kĩa Mũturi Mathioya. Fresia wa Njikũ Kĩhara, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Engineer Francis Mũrĩithi Gĩtukũ kĩonekanire Jumatatũ mweri 28 wa mũgwanja. Engineer Mũrĩithi nĩ mũthuri wa Eunice Wangũi Mũrĩithi, nĩ ithe wa Morris na Wangarĩ Gĩtukũ, Jennifer Wangeshi na Gowi Odera na Wanjirũ Mũrĩithi, nĩ guka wa Wangũi, Wanjikũ, Wangeshi, Okidi na Akwe. Nyũmba na arata maracemania wa kana mweri 31 wa mũgwanja na gatano mweri 1 wenana All Saints Cathedral thaa 11:30 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa kĩririkano kiumia mweri 3 wenana The Nairobi Chapel, Ngong Road kwambĩrĩria thaa 9. Mwĩrĩ ũkautwo KU mochari wa kerĩ mweri 5 wa ĩnana. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Rĩtĩti, Mathĩra sub county, Nyĩrĩ county. Engineer Francis Mũrĩithi Gĩtukũ, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired senior chief Edward Francis Karanja Kĩgondu wa Waithaka location, Ndwaru Road, Dagoretti South, Nairobi. Nĩ mũthuri wa Teresia Nduta Karanja, nĩ mũrũ wa tigaire John Kĩgondu na Hana Wangarĩ Kĩgondu, nĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Stephen Kĩrago, mwendwa nĩire Margaret Njeri Njenga, mũtigaire James Kamau na Ruse Magĩrĩ Karũga, nĩ ithe wa Jane Wangarĩ, Aisha Wanjikũ, mwendwa nĩire Sophie Njoki, John Ndung'u, Michael